Siodo esiaku Asiti kangale Megeda ule mage Kole agokunya Matuko mange Namage teo Heo utore Owena na yo Rekenga besiaku Sikageria Analoli waku Rodere me Analoli waku Rodere me. Thank you tumwitaga Eric Wainaina mitabweni ya Inoro FM tafadhali itagwo Koi Horia Kai ino ni kone showa Koi Horia showa na mori kojo. Otherwise, how are you, my brother? I'm very fine. Oh yes. Yesterday you did a fantastic job. Oh, thank you. Muthenya wa ira ndiramuthikagiriria mwena DJ Mark George Musabe. Ndiraigua ni mwaruta wira mwega no keraga Mark George. No ru Mark George ri niathiete acanuritwo ni njuguna na agathia kingagira mubango-ini na mutaratara-ini. Ari ndinjirite kumuria atiri Mark George ni uri waingatithio ni nyamu utoi ni ndui agikwira ate ndarigua o ndari ejirio ndu tocio tondu kuria matura maria kuriire ri nyamu iri ari ona nene muno ni mbea na kagui na tugui riu kagui ni turiga riri tuiga riu nyamu cia githaka ugathie githaka ukaigwa mahuti-ini ugakura nayo igoka nawe na ndwire ihinda ria kwihugura umenye ni nyamu muthemba naigua ndwire ihinda ria kuma onere tu na wathiaga uthiete ri no igwa barabara kumbe ni simba yanyu igukumite ni ngui yanyu ikumire thutha riu ndirenda gutigana na riu yona tareitha komwe ire guthaka murathaka ugathi nginya mucii ugathi uingirite mucii kumbe nawe kona kindu ikwamba kuhara ugathi kuheana story ati uri ingatithitio ni nyamu ani ngui yanyu no turi ngorika ri tondu twathiaga cukuru tene muno ri kuri kanyamu geta kamwati kamwate kariku ni ndiaumire ndikonete no ukitaririo rogo ni kanyamu muthemba okay onacio mataragiria matiakonete no ni gwatwikaga ati hari mutimia karumire na agikua mutumia ari wa itura ni wekaine no wa maugaga no waku no ndoikaine onake ndoikaine no guti mundu wari hau ari twaikarire na duration yo yothe wathire mathiko no ni hari mutimia arumirwo ni kamwati na agikua na agithiko no gutire mundu wathire mathiko make to gwatwikaga ni ka poisonous muno kamwati gutire mundu wimire onete kamwati gutire mundu wakonire riu rucine rumwe ri muiretu agiukarumitwo ni kamwati arumitwo oguo hanini uguo wega tiho kanini uguo twathoma nake ta Monica ugitwika ati arumirwo ni kamwati ujuka Monica ni arumwo ni kamwati reke kugie debate ugitwika ati ni turoka cukuru tene muno ciana ni ikurio niki ni kamwati na tugitumana tugitumanira hendi eta Mr. Yaseru tukiuga ngau ni arumirwo ni kamwati na riu tumi ati ni tumiru ni tukwambiria kurio niki ni tumi ati tukiurio iruma riu rihana ati akiki riu maedia maria mamwetu ekire ri ni kuga ati ri hari umwe witu murume ni kamwati haya ahana atia yo nari kirathi ni arehwo agigithia agikirora agitwika biu we akiri murume ni kamwati no hendi ni atuhoirio ni atuhotire no ndu umwe aituri uyu ararumirwo ni kamwati ararumirwo na aroka thukuru timokuo ona mungirumwo kaicukuru ni ona inyuero moi. By the way, ucio iratuonia riri uria muturire ukoragwo hana. By the way, niwe thiini wa muturire tumakagio ni maundu matariho. Tumakagio ni ciiruru by the way. Most of these things. Tumakagio ni ciiruru. Teru haitu mugumo-ini haria murimo wa gathigiriri hau handu hari mugumo. Hau hakuhi ha nguru. Atakati ga kwa nguru na kwa hongeri hau ni hari mugumo.
na nĩ hakoragwo ngari hakoragwo ngari na nĩ yumagaragia mũndũ ĩgakumagaria ndwĩ thĩna wa ngari no ũmĩkinye mũting'o ĩkũingĩre mũting'o ũguo bara ũkinye hau nĩ hakoragwo ngari nĩ yumagaragia mũndũ na ĩkoretwo ho kuma ithuĩ tũrĩ anini na no ĩtũire ho na ĩrĩ ho no gũtirĩ mũndũ ũrĩ wamĩona na gũtirĩ mũndũ ũrĩ yaumagaria na gũtirĩ mũndũ ũrĩ yaigĩra mũting'o na gũtirĩ mbũri ciũraga kũu itũũra mbũri ciona nĩ icokaga ikoneka kũu na ici no nĩ hakoragwo ngari hau he mũthuri ũngĩ na ndũngĩinũkĩra hau ũtukũ he mũthuri ũngĩ wakĩrĩ ũguo kwanyu ithuĩ ndũraririkana story cia T9 T9 we nĩwonete T9 niĩ ndamĩona no nĩ yarũmaga na andũ nĩ makuaga mũno mũndũ arũmwo nĩ T9 ndahonaga na hakoragwo kũu gwitũ no gũtirĩ kũndũ tũrĩ twathi mathiko gũtirĩ handũ nĩ ndaigua atĩ rĩu mũthuri ũmwe nĩ akĩrĩ ũguo athiĩte gũcerera mũthuri ũngĩ rĩu akĩinũka rĩ ndio story cia T9 nĩ cigũrũ rĩu koguo mũndũ nĩ advisagwo ndũkage thimbo kana rũhiũ rĩu nĩ akĩnjihamĩte arĩ na rũhiũ rĩu nĩwemenya gũkĩrĩ na gatuma rĩu onire kagui gokĩte akĩmenya rĩu nĩ hĩndĩ arĩo nĩ T9 reke ngwĩre nĩ agũcucanga kagui kau kamarisa na akĩinũka hũmĩte mũno kĩrĩa mũtumia nĩkĩ tũmonia rũhiũ rũihũire thakame mũmĩnĩ ũtwacemania na T9 ĩyo nĩ ndamĩrĩkĩria nĩ magĩthire na magĩgĩkoma na magĩkĩhoya na magĩcokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa ithanjũ kũgitĩrwo kũrĩo nĩ T9 mũthenya ũngĩ rũcinĩ mokĩra rĩ mũtumia agĩthiĩ gwetha kagui ahingĩre kagui ndarakona gĩthiĩ kũrora T9 nĩ kagui karĩa kao kamũiguĩrĩire kũraihu nĩwe gatũngĩte agacucangire gagĩthira mũthĩngũ wa waitũrĩ atũkorire mburoti au mburoti ahũmĩte harĩ kaũndũ aragia rĩu agĩũka akiuga atĩrĩ njũragĩte nyamũ nene njũragĩte nyamũ nene maithori maigana ma ndothi mahana toci mũting'o ndakwĩra yawoya igũrũ ũguo ũraringa mego irio ikũu kũngĩhana atĩa moniũrũ rĩ nĩ ta wahiti magũrũ mahana ma mbata ndamĩtiga hau mũruruma tukiumania buroti muthi mukone nyamũ rĩrĩ gũkũ kwĩna gatuma no ti gatuma kau kanene mukone nyamũ ĩyo ĩ hau mũruruma tũgĩthiĩ katarĩ nyugu twaikirie ũguo aringa cũcũ wa njoka ngai nĩ kĩnyoni mĩtambo-inĩ ĩno yendete mũno mĩtambo ciĩngĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM tũgakũririkania gũkũ kwĩna mbeca ciaku mwago-inĩ wa Changamkia Krisi na hatirĩ ũndũ ũngĩ ũrabatarania gwĩka nĩ ũhihinye *236*2# warĩkia gwĩka ũguo nĩ ũkũrio ciũria hũthũ mũno cokie ciũria we wacokia ciũria rĩ nĩ ũkwegera points ciaku tũkũingĩrie thĩinĩ wa draw na tũtanoima ha tũtige twakũnengereria kĩmanjika gĩa ciringi 10,000 koguo wĩke gwĩka ũguo ro rĩu nĩgetha tũkorwo tũgĩkũnengereria mbeca ciaku ngũririkanie atĩ Changamkia Krisi ndĩgathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 na ũthake na wĩigĩrĩrĩki na ũririkane Changamkia Krisi nĩ hĩtũkie nega telefone BCLB license number 0000297 wageithio muno nĩ kwega mũno mũndũ etagwo Hiram CEO etagwo Mr Hiram nĩ CEO wa Vision Africa ũrĩa mwena wa Nakuru sana mesalimika sana Mr CY nĩ chairman wa Nuclear Investment kũrĩa mwena wa Nyahururu nĩ okuaga andũ kuma Nairobi kũmatwara Nyahururu na nginya Marirare amakuaga othe nginya na mĩrigo akũgeithia mũno ndageithĩka mũno wa Nuclear gwĩtwo Mr Gachanja na ndereba gwĩtwo Jido kana Stano me ciothe nĩ akũkwa Nuclear asalimike sana pia chonjo wako mitamboni na ndereba ciothe cia Nuclear mũgeithĩke mũno nĩ njũĩ nĩ mũkuĩte andũ mũthiĩ mũtikanyegenyũke mitambo-inĩ nĩ ithuĩ twĩkwo Dr Mũgĩkonjo na niĩ njĩtagwo Karwĩmbo mũkũrino wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra aikaria gatero nginya gĩtero gatarakwa nginya mũtarakwa othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM Inooro ceceni hakuhĩ nawe
kamano ndaiganie kira Yamuicide tone iregete mitheko Mitugo yaku kamano tia muthuri Niuracambithia ritwa ria muheshimiwa Mitugo yaku kamano tia muthuri Niuracambithia ritwa ria muheshimiwa Wagite thoni kamano taguoko tuko Wagite thoni kamano taguoko tuko Mitugo yaku no itahekia ngorowe Wimwikina ina ngero ire magigi Mitugo yaku no itahekia ngorowe Wimwikina ina ngero ire magigi Kuririkana mathiko make majuru Werire muka gucario mwethere wira Weri ugithira mwanirwo nake Mombasa Weri ugitheko kiuga ni kumuhe pore Weri ugithira mwanirwo nake Mombasa Weri ugitheko kiuga ni kumuhe pore Wagite thoni kamano taguoko tuko Wagite thoni kamano taguoko tuko Mitugo yaku no itahekie ngorowe Wimwikina ina ngero ire magigi Mitugo yaku no itahekie ngorowe Wimwikina ina ngero ire magigi Watumia watigwa Shitwe Wale wabuthia murutwa wa famutu Ewa mwagire gitewa getha pasare Eto cia wendo mwanari karia mwaregwo Nyumara mari muthuri kihuguyo Eto cia wendo mwanari karia mwaregwo Nyumara mari muthuri kihuguyo Wagite thoni kamano taguoko tuko Wagite thoni kamano taguoko tuko Mitugo yaku no itahekie ngorowe Wimwikina ina ngero ire magigi Mitugo yaku no itahekie ngorowe Wimwikina ina ngero ire magigi Chabi wang'eng'ea githoma university Watindaga kuo kimuthaitha ti mwendane Riria regirio kimwaima basare nama Ungirohia ndo gicunga muimwo ni irio uyu Riria regirio kimwaima basare nama Ungirohia ndo gicunga muimwo ni irio uyu Wagite thoni kamano taguoko tuko Wagite thoni kamano taguoko tuko Mitugo yaku no itahekie ngorowe Wimwikina ina ngero ire magigi Mitugo yaku no itahekie ngorowe Wimwikina ina ngero ire magigi Mheshimiwa Acha kuwanyemelea Ona gutuika bata wa Kenya kamano Nikugagatio curu haha ni urahitia Mitugo ya majengo wara gicagi Niuracambithia ritwa ria muheshimiwa Mitugo ya majengo wara gicagi Niuracambithia ritwa ria muheshimiwa Wagite thoni kamano taguoko tuko Wagite thoni kamano taguoko tuko Mitugo yaku no itahekie ngorowe Wimwikina ina ngero ire magigi Mitugo yaku no itahekie ngorowe Wimwikina ina ngero ire magigi Muheshimiwa kamano dina kuorota Muimwo ni irio yo jangiri ya gicagi Wihe gitio muthuri uheo gitio Rugacambithie ritwa ria muheshimiwa Wihe gitio muthuri uheo gitio Rugacambithie ritwa ria muheshimiwa Wagite thoni kamano taguoko tuko Wagite thoni kamano taguoko tuko Mitugo yaku
ucio tumwitaga Munimbwe Munimbwe na ni mitambo-ini ino wendete muno mitambo ya Inooro FM ucio tuginotana geto mugikujo njitagwo Karwimbo Mukurino ndiu Munimbwe riburu rakweretagwo muheshimiwa Kamanu Kamanu atawagite thoni taguo ko tuko riguo ko tuko na gutire thoni guoko nduma-ini gutire handu rutangithie ai nie ngirinde ka urupio na guoko tiogeka atia ngeka urupio na guoko tuko turigaini oguo na maibura athari nona mundu arigagia na kanyama ukaria indo ici ingi ciothe ukarigia na kanyama ukahoria gatawa kagwatera kana kagwatera gakehoria tumaguta kana mwaki uria mu kenyambe mukahoria kana mwaki uko mumari kwa mwaki gwakanete uguo ugathie uhwererekeire nawe kanyama-ini hu no gakaria avari dingi ndiwe baba uria maikaraga riu nyumba nene na ithu turarugira kariko riu ri kuri tunyama baba marutagirwo na ngani baba othe na ngani tugucokia tumaundu tatu nigetha riu na ithuĩ tũheagwo arĩ ithuĩ riu ri mababa nĩ marutagirwo kanyama riu ũkerwo tware nyũmba nene mũtwarire nyũmba nene riu ri twarugĩte ngũkũ mũkũrũ agekĩra agakwĩra ũtwarire mũtheka iria ciĩkĩrĩtwo gathubu akĩrĩage kau riu ri twarĩ twĩrĩ ngĩthiĩ ngĩoya kamwe ngĩigĩra mũtũngi-inĩ ndũĩ mũtũngi arĩa ũigagwo hanja wa kariko ngĩigĩrĩra hau ngĩcoka rĩu ngĩtwarĩra mũthee kamwe ndũĩ ndarĩ na ũira tuma tũigana ngĩcoka ngĩkora kahĩndĩ na kagui gaitũ getagwo Kimo rĩu ndũĩ nĩ ũtukũ ũrahutahutio ngĩcoka ngĩigua Kimo haha gakenete ngĩmenya nĩko kena kahĩndĩ ngĩmĩtunya ũheragwo nĩ rwĩmbo rũrĩa he rũgano ndaheagwo rwa rĩrĩ mũguĩmi kũguĩmwo rĩu nawe wathiĩte kũguĩma ũgĩkora nawe nĩ wagwe nĩũgĩkora nawe nĩ waguĩmwo getha kare kiuga gakinya mũthee akoria nĩkĩ ngui ngoria nĩkĩ ngui inyuĩ ndio wĩ nyũmba rĩu thĩna nĩ ũgũcoka na tũmaguta kĩũraria kanyama ndaheo nĩ baba ndĩ ndekũrio atangĩkĩũria you got get away with it. Thank you. Mugeithia muno ni mundu gwitwa Boba Jao kuma kura mwena wa shopping center muthuri twetaga Njoroge wa Ndunduri koragwo haria Widstorm Studios ni Widstorm haria Widstorm ndio haria rino koragwo riri haria Kagundo Road haria Umoja niwe muka uyu wetagwo Ben Rose ni njui Njoroge meko ni kuo amarutagira wera ndoro wa Njoguri nake ni akugeithia muno kuma Kirinyaga ari kwa mucobi ku muno wa Gathambi Kirinyaga ni akugeithĩtie mundu gwitwa Ngogo wa Kihingo Mattresses onake anjira ngugeithia muno kwega muno he mundu ungi haha aranjira etagwo Kamau wa Jairo Kamau ka Jairo ri akorwo kure mwena wa Gitengera hindi ndamutigitie akiendia matumbe kurio kana no endagia tuka Kamau wa Jairo tamenyekaga uhoro wake matumbe thikũ ici nĩ matikĩtwo over muno nĩ andũ a mabũrũri mangĩ kaingĩ andũ arĩa othe maragũthĩra andũ matumbe gũkũ ri marako maumite kundu kungi have you realized ni andu a Burundi na Rwanda na undu umwe ndirarikirie kumenya Congolese by the way na Congolese undu umwe ndirarikirie kumenya ri na mo matumbe maria maingi kumbe ni makuma Uganda ni makuma Uganda kwina matumbe maingi muno marauma Uganda hindi mambiririe tene na gitunguru agano anga kia Ethiopia hegia TZ hindi gitunguru kuri maga TZ eno gitunguru ni kiumite Ethiopia gikoima nginya Shumari kana uyu uguo ni njui ni kia Ethiopia nikio ndanacemania na andu mendagia miaka iri mithiru ri hindi rori ciuma na thutha ciumite Ethiopia na Shumari yani guku ri hari itumbe na kacumbari kari ri kindu ragura gia guku no nyanya matumbe ni Uganda gitunguru ni kia Ethiopia kindu gigwitwo itumbe mwendia nake ni wa Rwanda kire uraria gia guku no nyanya na cumbi cingine cia kuma mabũrũri mogeni ni irio cia bũrũri cia mabũrũri ma nanja imported food na Kenya na ni ithuĩ tũheanaga irio niki turakĩheo ucio ni undu wa kumakania muno mundu gwitwo Dan Wandu tagwo kanda ya Shamata mitambo-ini muno uyu ni uthuthuria wakwa ti wa mundu ungi thiini wa maundu maya matatu ungiingira thiini wamo kwiruta ni ugwati munene muno ungitia uingire thiini wa siasa
kwiruta thiini wa siasa ni ugwati munene muno ungingira thiini wa uhuthiri wa ndawa cia kulevya kwiruta thiini wa undu ucio ni undu muritu muno ungingira thiini wa kindu gitagwo uini kwiruta thiini wa undu ucio ni undu muritu muno ni undu ko muritu wikaga uguo no thio twirie mundu ni uthio twirie mundu ni arugama 2013 ni agwa giti kia bunge agacoka okuo 2017 akagwa ukaigwa kwera 2022 niguo mwaka wakwa ni wona ndatigia ki rita riri ndio ndoka namba igire hindi ongi ndokite ithatu tarora riu na ndakwira tiga ni andu akarugongo ona tiga ni kiama ha ni kiama kia hi na kuracoka kuroka kihuhukanio gia kiama giki kiama kia rangi wa matumbi ni ingire ku tukoima hau ndagwa hindi yo riri ngiagoka katari kamundu ke hau ndathire kuhe wira ndagatumire kuria murimo uria wacinga gagithie handu hagathika mbeciria ndamuneta handu athia kanengere andu mbeciria ndabangite magana meri athire kumahe mundu 50-50 alafu ri ni kara supportirwo muno ni thirikari eno eri ndui mama we jiguaga akoragwo obitwo ni mundu munene thirikari mama ene wakuigwo ni mundu munene muno thirikari roi cio ni siasa ni wona ucio Godfather yake ingiehera riu ni uguo nwanyita Obadia gacanja geithika muno ekuria ngaru akinamba na mutumia ungi tutekugweta ritwa riake onake ageithike muno ekuria metumi ndigi maguru naigua eke ngwire orokora uteti riu na ucoke ukeru uhoro wigie uini wikaga uguo karuta rwimbo kaigwa rwimbo ru rukahura ngo kaigwa andu makwira na hau no oka muno we riu utigitie hani uhitita githai thireti next thireti industry ugacoka okuo ringi niwe we noigua ugacoka okuo ringi ukaruta rungi ruo no kaigwa ndetina igweka kindu rwimbo rutina andu arithia wega emwe ni wari hoye ingero inire kirege nganyita emwe ni wari hoye ainita rwimbo na akagana muno ria rukuhiti muthenya uria rwahurirwo redio-ini uguo ri mwene redio akiruigua ahurire thimu direct kuri MD wa kambuni iyo akimuria no cio studio thaici ona ndaiguite agithikiriria akigwa ni rwimbo rurathaka akihura kiuria nani yako hiyo studio akirwo ni fulani akimwira riu nake oni akorwa mutariria ni rwimbo ruria akihurwo akiurio hiyo wimbo unacheza umeisikiza kimwera hapana ni ya fulani nimeiwekelea tu ametoa leo ni buzima hiyo kitu haraka sana mkubwa ameleta shida sana rwimbo rwathatira hau rwacokire ukagukirio ni kiria ni social media na TikTok na andu noigua no ndira rungi amuteithirie ni rwekire ate ni rwathatire ni guthiaga uguo uguo riu niguo turoko uguo niguo ruturokoragwa indo icio ithatu ndawa cia kurefia nacio ndawa aria manarika thiini wa maundu macio na ti kunyua no nginya kwendia no anyita aria mana nginya nginya endia aingirire yo biashara ona ngimwira mbembe irarehe faida ya ngiri ngonia ndungimuiguithia bana na ni mutumia ungi ureanikire ucio nake arari mbiririkia serikali saidia ati akoretwo akiendia mimi na wausiaga pombe na hata bangi customer wangu inua mkono juu na customer iroya moko customer mundu wa kamera ni mugi muno ndanaroria mwena ucio ndanoya ma customer anyway uthiete na mbere wega ni mitambo-ini na wendete mitambo-ini ya Inooro FM tugakorera ririkania Changamkia Chris ni cikite mwaki na mbeca ciekuo kwa wingi koguo nae ndukayoheririkana no kuhinya *236*2# wacokia ciuria njega huthu muno cikonainie na Inooro ukirikia gwika uguo ri tukuingiria thiini wa draw tukunengereria mbeca na nguririkanie ndigathakwo ni mundu utakinyitie miaka 18 na urikane ciuthi no cigukwire meciria koguo githaka weri tathaka na uigiririki no ndungi tukwire ati Changamkia Chris ni hitukie negetikirio ni BCB license number 0000297 by the way hena muthuri we haha
muthuri wikangitie tumyaka ithe ndirakwira uini uhana ngwai ndu akomenyera kwina ni ta ngwai muthuri ni murata wakwa muno kuma kuria mwena wa Mombasani etagwo Munywa wa Hinga niko guthakira rwimbo rwake rwi harwega muno rwimbo rwitagwo Salome atuika ni ngwirite mundu gwitwo Saimwa njikirere rungi rwi hora-ini rio riu rwitagwo Ndei ya Ng'ombe ndiramenya niki akanire naru ona ni ari rungi ruria rwakiria mutumia wa Kiambu ndigacoka ringi ndahurirwo na ni rurainirwo ringi ni uria no ni rurainirwo ringi na ngite imwe ni Samido sawa arauga aikaria gatura nginya gitura gathangari o nginya muthangari oke nĩ mwaiguithanirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Mudhungu
Thank you. Cio tumwitaga munyua wa hinga. Muthuri wa Korea Mombasa. Mombasani. Gatwa kuharuruka mwena ucio ri. Ndukanegwatie ati nduri na mundu wa gukugurira madawa. Ati wa kunyita guoko kunjururia kunyonia. Ya gutwara akoragwo ku Mombasa. Njui no ucio uyu ni mundu wa golf club. Mundu wa kiria. Wa mifuteti. Ati ku mifuteti. Ati samaki wa kukaranga. Ti mundu wa gutwara musufi mkavu. Na kiria na viazi vya kirai. Ndogojera sabido ni ile taro boro. Sabido ni araithio rwimbo ruru. Ati gita yake uria yaunangirwo. Na agithie kuria kihurwo na mbere no thi ndagacoka ri. Na hindi yo thi ahurirwo ni kiugo wa muthende. Aringirwo agioka wega. Tago Sabido. Riu ri. Good. Haha ri. Riu kwina computer irateithiriria kuigirira mibira. Oria timu irakorwo igithie na mbere ri. Riu gukakorwo kwina super computers na ici tirahitia mubira. Ta riu ngwiciria ni umuthi kuri na mubira wa Chelsea na Arsenal kama Scorsese. Riu ri ni umuthi uguo riu ri ni kuri na super computers iria irakurathira mibira eno na mbitika ici oria cikaire maundu mothe nginyagia odds iria ciothe urenda no kumira mbeca iria we urenda kuhotana nayo wira ucio ngi wothe kana maundu macio mangi mothe ri na wega korwe kiruta wira ucio irahuthira AI na ino ndirahitia mibira kaingi hii hauwezi poteza urabatara o kuhura *770# *770# urumirire makinya riu urathirwo mubira we nawe wihotanire mbeca hau hakiri hega muno hau ni hega muno ati ugane kuhihinya urahihinyo *770# wona wahihinya oguo ri ugakirwo makinya mari okurumirira ukarathirwo mibira neno ni super computer nena huthira AI kwa hivyo hii hauwezi poteza hapana hau hakiri hega muno uguo aigiririe othe ri turamera mamenye uria mundu agwika nigetha maundu moke wega na no *770# riu urumirire makinya mari okuheo niguo hatikirira thina mundu tete uguo maundu ni megukorwo memega na ninguririkania ati mbeca cikiri okuo kwa wingi guku na no kuinya *236*2# warikia gwika uguo ri maundu moke wega no curio gucokia wikirio thiini wa nduru waingirio thiini wa nduru ithwe na ithwe tugwitire mbeca na undu mwega ni ati giothi giki nikirakurumbuia we kotha kinyitie miaka 14 na tigana nakio na njigua muco akwira ndugathake meri no rimwe tu rimwe ni riganu gukorwo kihotana koguo thake na uigiririki kirigitikirie ni BCOB license number 0000297 maundu makorwo memega muno muthuri wa kuria teto nyiriri ugwitwo Mwangi wa Njogo ndakugeithia mundu ugwitwo Ndirango wa farm kwa mwana wa Sagana ndakugeithia mundu ugwitwo Jenga wa nyina wa Mukuha reka kanjire mitambo-ini muno mundu ugwitwo Njoroge wa Trocadero all the way kuma kuria mwena wa LD ona kenia kugeithĩtie muno kade gwitwo King'oria Dimiro ni yakugeithia muno Helen Mama Ignatius hata amekusalimia cio koragwo kuria mwena wa Naivasha mugo wa Bidan ona kenia kugeithĩtie muno na mundu uyu itariri Mwigiristi original wakuma kuria mwana wa Nyeri stage ya Kienda ungikinya kuria Kinamba ri ndugukora wa Mbogo wa Maisha ku asalimike pia geithike muno na tumwiri ageithia Muthe Maisha muno Muthe Maisha ni umwe wa thuri aria ahuria biacara ku Kinamba ni mundu ukoya kagitio na muthuri ugwitwo Mr. Gathege a great farmer salimike mwena ucio thank you 11 kai mathama ya mathiaga na iyo maguthuka pio kai ni 11 ikarire wega keturugeitha tumirwo mohoro na njira nguhi ni mundu ugwitwo Fidelis Wang'ang'a Mugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM Inoro hwaine amukira ngeithi ciakwa mathaini maya mega ma hwaini ngunyite ogeni methaini itu ya mohoro ni mohoro maitha riri ria thaa 11
Amemba a mugunda wa ethari ngũĩ wa Managu ũrĩa ũrĩ wodi-inĩ ya Turi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Molo na Ikuru nĩmorĩtie thirikari kwambĩka ũtuĩria magĩkũwa kũrĩ na gĩkundi kĩmwe kĩa amemba a mugunda ũcio arĩa marenda kwĩgwatĩra mugunda wa ĩka 4 ũrĩa nĩ wa mũingĩ kĩa hinya. Maugĩte mugunda ũcio watigirwo ũrĩ wa ũkũria na waki wa tabarĩra cia mũingĩ, ĩndĩ rĩu makiuga ũrorete gwĩtahĩrwo, rĩu mehĩtĩte kwaga gwĩtĩkĩria mũndũ o wothe kũingĩra, torĩa tũramenyithio nĩ Joel Kimani wa Njuguna. Amemba a mugunda uyu wa Managu maumirite na gukumithia njama iria maugite ibangitwo ni amwe a amemba a mugunda uyu ya kwigwatira gicunji kia eka 4 kia mugunda wa muingi, na ni ugite na thina tondu hena mundu urenda kunyakua na nitugeretie uria wothe tungihota, na riu turerwo tuthie twike search, na riu niturona hena ũritũ tondu former chairman niwe wĩ thĩinĩ hau, niwe ũhiskĩte na ũhoro ũcio. He mũndũ watonyire hau mũgũnda-inĩ ũcio eciragia gũtũtunya mũgũnda ũcio, na gũtirĩ mwa IDP aheirwo mũgũnda ĩka 4, ithuothe tũhetwo ĩka 2 na kuota. Na rĩrĩa tũrendira gũkinyĩra kĩhoto gitu kĩa mũgũnda ũcio rĩ, kũratuĩkire nĩ kũrĩ mũndũ wĩ thĩinĩ wa mũgũnda ũcio. Ũndũ ũrĩa tũtoĩ tondu cifu aratwĩrire nĩ guoko kũnene, tũtiramenya kana nĩ guoko kũnene gwa thirikari kũrenda gũtũtunya mũgũnda itũ wa IDP kana kũrathiĩ atĩa. Matarĩirie makoretwo makiamũkĩra mĩkana kuma kũrĩ arĩa merĩkanĩte kwĩgwatĩra gĩcunjĩ gĩkĩ, makiuga matigwĩtĩkĩra mũgũnda ũcio ũkorwo ũkĩoywo nĩ andũ arĩa maugĩte nĩ marakũrĩkana wega. Ona ni ukuraritwo macabi ni maroka, riu twina guoya na twageria kwaria tukenderio guoya tukeragwo ati uria kwageria horo wa mugunda ucio either gikuo kana njera. Riu ithuĩ ni tugite na guoya ndita chairman ndi umwe na ngaigua ndina guoya ona riria ndi gwakwa uguo. Sasa hiyo kitu inatutisha sana, na tungeomba serikali ina uwezo, hakuna vitu haina, ina uwezo ya kutambua ile shamba ikiwa serikali, kwa sababu sisi hapa IDP tulikuwa tunapewa eka 2 na kuota. Twina guoya ni tondu ona mundu angioka auge mugunda ni wake ri ndie na irwo ona rimwe ringi rugamira haha jikarite. Moritie thirikari kuhetukira ministry ya migunda kuingirira na gutuithania ngucanio iria iriho, makienda aria megwateire mugunda ucio kurutururwo na gutacukirio makinya mahiu ma kiwatho. Ingenda thirikari itwikire undu wa naihenya tuone taito, na tukaamba mtu wa 57 akikuja tupige nduru. Sasa nduru tumepiga, wakuja watuangalilie wa 57 ni nani na wamtambulishe kwetu ili tujue ni mmoja wetu. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Mũingĩ nĩ ũthingatĩtwo gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kũheana ũteithio wa naihenya rĩrĩa mogwati kana mĩtino yaumĩra. Gĩkundi gĩa kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ gĩa Public Eye Kenya kiugĩte kũringana na ũthuthuria ũrĩa matabanĩtie kaunti-inĩ 15 gũkũ bũrũri-inĩ, ũici nĩ weyumĩragia hĩndĩ ya mĩtino ya barabara, kuona amwe arĩa metĩ kambu mokaga kũiya handũ-inĩ ha gũtangĩkĩra arĩa marĩ ũgwati-inĩ. Simon Igure ni aratarĩria. Amemba a gĩkundi gĩa Public Eye Kenya maikĩtie mũgambo ũcio marĩ itũra-inĩ rĩa Gathĩrĩga Kĩbĩbĩri hĩndĩ ĩrĩa marathiĩte gũcerera mũtumia ũmwe wateithĩrĩirie kũhonokia kĩmanjĩka kĩa mbeca baribari iria ciendaga gwĩthara na mũingĩ kũhanĩkĩte mũtino wa barabara taũni-inĩ ya Ndinda Kĩnangobu mĩaka 3 mĩthiru. O tũrĩa tũĩ kwagĩa na mũtino, mbeũ njĩthĩ na andũ angĩ aingĩ matithiaga gũthara andũ, mathiaga kuoya kĩrĩa menakĩo. No mũtumia ũyũ nĩ athire akiona andũ arĩa magĩte na mũtino he indo ciao, akioya kĩbeti na akĩrega nakĩo, na nĩ athire ona agĩthi makĩona nĩ mbia cigana, tondũ ciarĩ makĩria ya 130, na nĩ ekire juu chini akiona andũ hao akĩmanengera. Magĩtũgĩria wĩrutĩri wa cũcũ Jane Mwĩhaki amemba a gĩkundi kĩu maugĩte gĩko kĩu nĩ kĩa mwanya na mũingĩ nĩ ũbatiĩ kwĩruta na cũcũ ũcio. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa twathiĩ ithuĩ kwĩguna rĩ, twatiga acio magũire na ngari, rĩngĩ mũndũ nĩaunĩkire, no ũngĩhotire kũmuoya ũmũhanyũkie thibitarĩ na ũcĩbe muoyo wake, no we wathiĩ gũthara kĩrĩa nakĩo, kĩrĩa mũndũ ũcio ũngĩ nakĩo nĩgetha wĩgune we mwenyewe. Korwo andũ othe no mahane Jane Mwĩhaki rĩ, ona Ngai no arathime bũrũri ũyũ witũ. Cũcũ Mwĩhaki augĩte he bata rĩrĩa mogwati meyumĩria mũingĩ ũkagĩa na ũmũndũ na kũheana ũteithio ũrĩa ũrabatarania, amu kũrĩ mĩoyo yũraga andũ makĩhang'ania na kĩrĩa mangĩiya. Ngũmera matige ungumania nĩ tondũ rĩrĩ kĩndũ kĩa mũndũ kĩrĩa thũkũmĩire nĩ kĩmũteithagia na no gĩgũteithia nginya mwana waku.
Gikundi gia Public Eye Kenya kiugite riria mitino yaumira andu amwe matikoragwo na umenyo wa kuheana uteithio wa bata na oho ni kuri aria mekinyagia o kuiya tu na ndungira ngukuma enine ngukuma iria ingĩ koguo no mũhaka tweherie ngukuma tondũ twarĩa kweheria ngukuma ng'ombe nĩ igũthira na ng'ombe icio nĩ Kenya. Ciĩko cia ungumania iria cikoretwo cikĩyumĩria bũrũri-inĩ na gũcũngĩrĩra tabarĩra cia bata kwaga gũkinyanĩra ikĩoneka kĩhumo arĩa mehokeirwo iturwa cia ũtongoria gwĩkĩrĩra ũkoroku wa indo cia mũingĩ. Oi thirikari itu mutikiuge ũndũ ũmwe ũrĩa ũkũrũmĩrĩrwo kinya nĩ mwarimũ no rũmĩrĩrwo nĩ mũciari handũ ha gũtwagagĩria ciana rĩu tũtiramenya ciana citũ nĩ ciao ona cio ciana nĩ cirigĩtwo nĩ ciao no cio no ungumania fulani. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Amũkĩra mohoro mangĩ ikĩhanda thinashara hwainĩ njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Oi no ndutete nda ni ndĩrona nĩ kwĩhonereria aca nĩ Elibo no anga huko iki Elibo asaudi nĩ huko iki acha Elibo asaudi andũ arahaka rũgũrũ akarũgũrũ nĩ haha gate-inĩ ũgĩcomoka runda mwena ũrĩa wa Kiambu Road andũ ara hau reke ahe nyama ahe nyama nake mwanake ũngĩ ũgwĩtwo Kĩragũ oka reke njitĩrĩre nake kĩrĩa njitĩrĩra rĩu wanyona ũhana nĩ hinya wa arata arata nĩ andũ a bata we gũka gũkũria atĩrĩrĩ ũndũ nĩ wathira mwĩrĩ ũũ ko tarĩ arata arata nĩ ndĩ ũta ũmwe arata nĩ ndĩ baba ũrũkuria ndĩ mũrata ũngĩtagwo Gathare ndiĩrĩga gũthĩnja arata nĩ ndĩ ingĩ na he mũthuri wĩtagwo Faresi wa kũrĩa Naivasha first mayor mũrata wakwa mũno wanja wa Kuru Rivers mũrata wakwa mũno nĩ arata ndĩ ingĩ ndũngĩke atĩrĩrĩ Wadaro no rĩu arata rĩ wĩke kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ no ngũka gũkwĩra andũ aingĩ nĩ mainvestĩte bengi no matirĩ na social investment. It's social capital. Social capital. Yes. They have invested nothing to friends. Na kamundu ũcio rĩrĩa angĩhĩngwo nĩguo angĩmenya bata wa arata. Ndĩrathomete ibuku rĩa thimũ nĩ thimũ 17 atĩ he mũrata ũikaraga hakuhĩ gũkĩra icanyina. Mũrũ wa nyũkwa tondũ mũratari tarĩu ũkĩgĩa kaũndũ andũ anyu magĩge macario mokerĩ arata magũcugurikĩire tene mũno na ũhoro wa thira ona ũngĩthikĩrĩria rũgano rwa andũ aingĩ rĩ ti andũ aingĩ matwaragwo thibitarĩ atĩ nĩ andũ ao nĩ arata ndĩnjĩrĩga kũgeihwo hai mũtwara ndĩnjĩrĩga kũgeihwo hai ndetire wakinĩ wakwa gwĩtwo na nĩ mũrata wakwa gwĩtwo Thairũ wa Macaũ nĩwe warĩrengire tondũ nĩ wakĩmenya kaingĩ harĩa rĩgĩaga no rĩa rĩ nĩrĩendete nyama njororo nĩrĩendete nyama kwanja ĩno ya thirikari rĩmĩendete rĩu andũ aingĩ rĩ matirĩ na social capital nĩguo na mwaka ũyũ rĩ andũ nĩ magerie gũkorwo na social capital nĩguo arabu Paulo rĩ ũndũ ũmwe wa bata mũno rĩ nĩ gũkũrana mũrata tondũ nĩ harĩ ũtiganu wa mũrata na andũ muoyaine ũngĩ invest mũno na andũ arĩa muoyaine rĩ nĩ ũkuona thĩna ũgakora atĩ rĩrĩa wamabatara matironeka tondũ ti arata no mũrata wa mũndũ rĩ nĩ mũrata ũtaroraga busy schedule yake rĩrĩa wamũbatara no arũgamie mĩhang'o yake mĩingĩ oke kaũndũ gaku tondũ nĩ ũmũbataire ũcio nĩ mũrata wa ma no andũ arĩa muoyaine rĩ tindĩra thĩ ta matingĩtĩirie mĩhang'o yao moke kaũndũ gaku mũrata wa mũndũ ekagĩra maũndũ marĩa mũrata wake arekĩrĩra. That's good. Nĩkĩo wonaga wanjĩta ngoima Gĩkũyũ ngonaga thĩ gatarĩ na haha. Nĩma. Ũcio nĩguo arata. Ũcio nĩguo arata. No nĩ harĩ ũtiganu wa mũrata na andũ muoyaine. Na andũ muoyaine. Mũndũ nĩ invest na arata. Ndonaga muoyaine na ingĩ. Ndonaga rĩrĩ. Aticio muoyaine rĩ ta metagwo na Gĩthũngũ acquaintance. Ini. Yes. So there is difference between a friend and an acquaintance. Yes. Oh my God. A friend sticks closer than a brother. Yeah,
an acquaintance may not waste his time on you. Ndirike nä tåragia gathångå andå a matå thikagä maigue bithi ya ciari itå ndä orire ngä ciari itå matiendirie ng'ombe magĩthomithia ng'ombe ng'ombe ĩngĩ rĩu nĩ ũndũ ũcio rĩ mũndũ rĩ nĩ akĩmenya arata nĩ agoro mũno mahana thahabu no andũ acio angĩ moya-inĩ rĩ ũhota kũ-invest mũno nao ũrĩ mabataro mage. Okay my brother, you better enjoy your day. Atĩrĩrĩ tuĩka mũrata mwega. I'm so grateful. Thank you. Oh yeah. Ke na Dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro aikaria gathega nginya muthiga gakurwe nginya mukurwe ote nĩ moiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Waboi, Wamwani, African, Mogivian.
rwitagwo wendo wa mugithi na rwinitwo no wa Mbui wa Mwaniki. Wa Mbui wa Mwaniki. Mbui wa Mwaniki no winite rwimbo ru. Ni ruthaka. Kiri rwimbo kiega we. Iko kabisa. Mitambo-ini no wendete muno getwo Dr. Mugikunjo Bazenga Senior. Njitagwo karwimbo mukurino. Na wageithio muno ni mundu gwitwo ni madam ni mwarimu etagwo Shiro wa Ndungu. Ucio no tuiguane Shiro wa Ndungu. Tondu akiri mwarimu. Wari mwarimu ucio no muiguane nake. Na ngiri o mwarimu. No riu kire ingi teacher. Kire ingi kaingithi guthomithia ta riu ri no nyuna ngecoka muno. Niki kaicoka ungiuneka niki ungikiuneka niki. Coka mwarimu amenyagira ndika ni rwamenya ni kuri mwarimu andikaga na coka wi mugima. Haya. Nginya ugathira. Na ti aingi. Not many. Ucio ni Mr. Nyanjui. Coka nginya ugathira. Ugakora araga kunyo una daunite. Mr. Gashango ageithika muno kuria Njororoko. Ni retired teacher. Mr. Gashango, Mr. Marua, Mr. Kamotho wa Blue Waters. Kuretagwo Blue Waters. Ageithika muno. Riu ingithi kirathire. Riu ni lack of experience. Coka no nyunange muno. Okay. Ni ciara riu kwaga kumenyera. Ito ni ngunyita rimwe kia macoka ta microphone riria ringi nyite ta icembe. Riria ringi unyite ta bairo. Riria ringi unyite ta bairo ni uri munyitire waguo. Na ni kuri coka riu wokire witao dustless. Tene ndwe coka uria wandikaga tiguo wandikaga. Mani ni twanyua rukungu muno. Tene gwako gicoka gitungu. Ya kuma hakiria diatomite ya thondekagwo ha girigi wala gwati ucio thondeketwo na mai ma hiti thondeka weje ni giteri kiu kienjagwo ha girigi nikio kia uturaga hani coka wandikaga sentence ithatu kuma bodi muico nginya muico ukona mwarimu oyo ongi akandika ukona oyo ngiri niguokire coka ongi kau kada stress ithu twagakorire high school twagakorire ndu ni kari goro muno twagakorire high school mwarimu ni andikaga mwarimu okaga na coka omwe kira gakoragwo na bagiti hana ya thigara no gaka kangi giki kingi giokaga kipakitwo tari gikatoni wageithio muno ni mundu wetagwo Murage wa Jimrad Security atuire ku Murage wa Jimrad yaithika muno muthuri anjira ngugeithia muno muthuri wa bata ucio ni muthuri wa bata muno ona jamba itagwo Mungai wa Matarari ona keria kugeithia ndageithika muno by the way dio kana ni uri wathie yani uri utanagia na experience tondu ni njui wina experience iri ringi ni urenda kwambiriria kaundu ugathie kuhoya kirira kuri mundu ugeciria ni uyu horo ucio no agakorwo ndoi agaguteithia bao tugereke for example ni urenda kureithia ngurwe ugathi kuhoya kirira ngurwe ikoragwo ihana atia mundu igwa ni urenda kureithia ngurwe kaiga Kai niki kiu urenda kureithia ndutige na ru nyamu ni uria indi ugataririo ngano ukaheo rugano ni ndathire ndoka na kubangite ni ukuri ukamboge kira x ucio gatigana naguo ni urenda kuri riu ningi ni urenda weciria uri no waru tukara tina tuwaru ugakora Gordon akwira Kai ni waru urenda kurima ene wathira utachomeka ciheaga ni ba ine cikunyitwo ni muthingithu na agakuhe example ta ithatu cia muthuri waru ciake cianyitirwo ni muthingithu riu nginya ate ni arwarire cukari ni uria waru ciamuonirie ni ndoka na iro fio uguo ari kanda ndacemanirie na itakwenda kugweta giikaro giki ikija ni kunyonia wira wa auto spares okay twendagie indo cia ngari cuma cia ngari andanyitirwo rwathatha baba no wahihinywo ahihinywo ndari hakuhe gaburi utanamenya uria muthako uria urathako utanamenya uria muthako urathako gihinywo arwathatha gitigirwo thi ni ndoka rita ria mbere ria ndeciria kuingira thiini wa music ngiciria ni ngurekondire eke ngwire ino ndari hakuhe kumena uini ni uria nani ndonirio practice ni ndirarihira kuria turekera practice ni ndirariha andu acio aria tukaina nao ni ndiramariha marihi macio kuria studio kuria tugathi recording ire ngirwo kurihagio mbeca cigana ona no nganie ngioire kunyitwo ranyitwo guoko tukirikia wira ucio wothe ri mabeca maria ndahuthirite ri ndathie ndatariria mutigaire Sami Murato ucio ngire tugicemania nake thutha ngikimutariria
kijira he ona we hinya muro wa buthia ni muini ungi wako nyitete ni muini riu ndanyititwo ni muini ungi na ndorire ria kama riu nginya ni atumire nginya andu ndakinyite ngaigua ndamena uhoro ucio wa uini ni rira ndiambiria thabari yakwa ya uini ri tondu ni nyenye natanga atuika muini ri ni ndire handu ngenda kunyitwo guko ati nyonio producer kana u ndendo kuonio kuina na mundu uri athurite ni ruwa maikirwa ni kunyonia kuina acoke ahe nyimbo ta ithatu iria tungite na ndainite mucoke mukira video ri mucoke mukira video aguthimithiria githuti ta kiria ni uramuonire githuti arekirite indi arokete mwegariko ini ndiramuonire na githuti ucio riu ndirona biu ni wira njata yakwa anyite guoko nyimbo igiri iria tungite no ndainite ri riu icio no ahe tondu nake akihana awa na nyonie gukihura ngita na kuina tondu hindi ciothe ni njiguaga upcoming magikaya makiuga angenyitwo guoko no angangitio ki ukaigua mundu ucio ni etirio indo nyingi muno na ndimenya niki gitumaga ini magike uguo gwikate ego kenyita inia ria ngiguoko ngeiguite ingi muno magiteta uguo rateta nikengwire nyitwo ni fulani guoko acha no ugwe moko-ini moru by the way na maundu-ini maingi thiini wa maundu maingi mundu agika ri wikoraga ndona kiambiriria kia undu hingo ciothe no nginya oiko etagwo character development ni kurutwo mageni ni gucanurwo character development ni kurutwo mageni no nginya ucanurwo wega no nginya ucanurwo kaingi na kaingi rutigo githire hihi ukigwe moko-ini mega tondu kuri andu makigwa moko-ini mega no kaigwa mundu ucio ni agutariria ndakorire ng'ani akindwarithio no nginya ngikinya gikiro kiria kite atia no kaigwa mundu ucio ni aratambura mundu ucio wekire atia wamunyitire guoko na no anyway na no andu acio mari o eriri gutire mundu agikorwo ni wititwo thiini wa undu ucio ri mundu ni onaga njira no gekate no kaumira no gathi kuri o guthiaga ndigira watwira kwira muthako mundu arathondeka tuindo hari na muthako mundu arathondeka tuindo handu ha gutinda ukinoga ukirathira mibira ri riu kwina super computer ri iraguteithiriria kuigira mibira o uria timu igakorwo ligi igithie na mbere ri ni kuri na super computers na itirahitia tariu ithi gutikiri na gabira umuthi ka kiria ka Arsenal na Chelsea iyo ni kuhota gukurathira wega uria mubira ucio guikara ni super computer na irahuthira kiria irahuthira AI ikarora uria mbitika cikaire maundu mothe nginyagia odds nginya hari ukuigirira kiongo uguo igakorwo igikurathira na niwe iraruta mawira macio mothe we wira waku no kumira mbeca iria we urenda kuhotana riu mawira macio mangi mothe makarutwo ni AI neno ndihitagia kaingi uguo ri turauga hauwezi poteza urabatara kuhura *770 hash *770 hash makinya mario kuheo hau umarumirire riu yo nawe korwo ni yakurathira mibira super computer kurathira mibira yo we wira waku no gweterera uhotane hawa ucio akiri uhoro mwega muno no ageithio muno ni mundu gwetwo Rachel Njenga amekusalimia sana mundu gwetwo Mr Dirango yakora mwena wa Kasuku Jororoko Jororoko ni njui ni ukoine Jororoko ni kundu ngumenya muno ni tuceraga kuu na murata wako gwetwo Samido tuthiaga hau na tugacera kuu kwao tugaikara kuri kundu gwitagwo kiria Inono Jororoko na heri ri by the way no wekawega on that note he family ya hau Inoro ya Mr Githiga ni matigitwo ni maito wao Amiri na Mbuki tumere pole sana ndonire ndumiriri iyo na Ngai witu amahorerie ngoro ciao na magie na kuigina na gwitikira uguo tondu maito wao ri onake ni manahetwo ihinda ria guikara na maito wao o kahinda kega na gutuika mundu ndaiganagia ndungimuigania ona actually uria muraikarania nake muno ri noguo muthia mugituikaga very close so tukiuge pole ni sana kamera pole sana Ngai witu arugame nao muthuri gwitwo Muthingi Ithenya Muthingi Ithenya ri yetagwo Pacomius Wambogo ni CEO wa githomo kuria mwena wa Jororoko wa Nyandarua county that is ona muikari wa Jororoko na kemitambo-ini sana ni akugeithitie njamba itagwo Chege wa White House kuria mwena wa Kasuku Jororoko ari akahingo ona Chege wa White House yageithike muno amenya me mitambo-ini muno abacio the cia Jororoko theuri wa survive ugeithike muno
jaba itagwo Theuri tumwitaga Theuri wa survival bar hata yasalimike sana hata gicoke wa Fred's Corner bar hata yasalimike sana na skudiria makirutaga wira nacio magaithike muno twi hamwe muno no tuthiete na mbere wega thaa 11 na dakika 26 tu Aikaria gakoe nginya gikoe gatito nginya gitito othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Pokea sifa Yesu, pokea sifa, umetenda mema. Pokea sifa Baba, pokea sifa, pokea sifa Bwana wa mabwana. Aje duniani atuokoe sisi wanadamu tuliopotea, atutoe dhambini, tuwe wana wa Mungu. Pokea sifa Yesu, pokea sifa, umetenda mema. Pokea sifa ukatuonyesha, ukatufungua macho, tukaona mwanga, ukatuchagua Baba, ukatufanya wanao. Pokea sifa Yesu, pokea sifa, umetenda mema. Pokea sifa na ulimwengu, katupatanisha na Mungu Baba. Kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Pokea sifa Yesu, pokea sifa, umetenda mema. Pokea sifa Pokea sifa
muthuri ucio etagwo Wallace Kafethi. Nĩ Wallace Kafethi. Wallace Kafethi rwĩmbo rũu rwake rwĩtagwo Pokea Sifa. Nĩ ndĩmũĩ Wallace Kafethi. Wallace Kafethi. Nĩtũĩ twacemania nake handũ area ici. Nĩ mũkangi mũno mĩena ĩno. Ona hĩndĩ atũkua na taxi. Nĩwe atũkua na taxi gũkũ. Nĩwe ategagĩra harĩa Kimathi House na njamba ĩngĩ ĩtagwo Akuria. Na athuri angĩ makoragwo hau. Matũthikagĩrĩria mũno by the way. Nĩ andũ matwendete mũno. Wallace Kafethi, asante sana nĩ gũtũinĩra rwĩmbo rũu rwega mũno. Eta mũndũ ũgwĩtwo Pastor Gatifa akoiga ako tuned. Nake araina Pastor Gatifa. Ũyũ no agũtumĩire ũkĩoya video by the way nĩ ũgathiĩ agũtumĩre gĩthuti ta kĩu kĩa rũa. Akoe mũtumia. Koragwo fundi wa thuti. Kana gũtware kwa Mr. Muthuri ũngĩ mũrata wakwa mũno etagwo wa Mũgĩ. Wa Mũgĩ akoragwo kũrĩa Gĩtengera. Tũmwĩtaga Teto wa Tetutex. Ageithĩke mũno na njamba ciothe cia Kitenge. Salimikeni sana. Mũnio hana mena mũndũ ũgwĩtwo wa Njahi. Mageithĩke mũno. Wasalimike pia. Manyonera Ng'ang'a. Black and White. Engineer Ng'ang'a. Black and White nĩ mwaki njorua. Na kĩageithio mũno. Salimie sana. Mzee Gamba pia. Ndio ũrĩbatara ũrĩigua mũng'aro rĩ njĩra gũtware kwa Mzee Gamba adute mũng'aro nake akaduta mũng'aro nake no indo ici no indo iria ciathereirwo cia Gĩkũyũ kĩgwa ũkĩ na maĩ na cukari gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ icio no ũnyue icio itingĩgũthũkĩra uga kĩgwa ũkĩ cukari na maĩ ici indo ngĩhũthagĩra ndĩire ni agũta hau nĩ harĩ kĩndũ rũcinĩ nĩ cai wa cukari nĩ njue nyina cukari na temagĩrwo kagwa ningĩ ndagĩikaikara ithe tũmaĩ ndikĩnyuĩte maĩ kaũkĩ ithe tongĩcũnĩte arabu cukari ithe ndũnyuire cai wĩna cukari arabu nĩ indo icio ciothe ciũmbĩtwo nĩ mũmenyaga citukenagie he mũndũ wa thĩinĩ wa igoti rĩmwe rĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika rĩ he mũndũ wanyitirwo na bangi na agĩtwarwo igoti-inĩ atwarwo igoti-inĩ rĩ nĩ ahoire igoti areherwo witness ũmwe he witness ũmwe etirie akĩra jaji no ũnjĩtĩkĩrie ndĩrahoya igoti he witness ũmwe ngĩenda mũndehere haha na nĩwe ũkonainie na cira ũyũ mũno anyita igoti ndũĩ ũngĩtia kĩrĩa wetia igoti no nginya rĩke provide akiuga niĩ rĩ mũndũ ũrĩa wombire mũmera ũyũ rĩ tondũ indo ici ti indo cia gũthondekerwo thĩinĩ wa factory nĩ indo cikũrĩte gĩthaka-inĩ rĩ kana mũgũnda rĩ niĩ ndĩrenda ũndehere mũira ũrĩkũ ũcio waũmbire nĩwe ndĩrenda kwaria nake hena ciũria cigano ndĩrenda kũmũria kĩrĩa rĩ no igoti nĩrĩambire kũrũgamio nĩrĩambire kũrũgama na rĩgĩcoka rĩ akĩrwo kũringana ũrĩa watho hana na agĩgĩstaterwo bra mũira ũcio no age kuoneka na koguo no wambe athiĩ nĩgetha gwĩcirio ũrĩa macira ũcio wa kĩndũ ta kĩu gĩa kũmunywo mũgũnda kana gĩa gũtuo mũgũnda mũndũ angĩnyitwo nakĩo rĩ agĩrĩirwo nĩ gũcirithio Wanjakoya rĩ nĩ augĩte nĩ akũrehe policy ĩyo rĩu no ũkorwo tũngĩrĩ kĩmera kĩnene rĩu ti wĩngĩ akũraga imera irĩkũ tũngĩroiga nĩ hĩndĩ ĩtutĩte rĩu twatigia o wiki ta ithatũ tũgethe atĩ rĩu nake agĩthiĩ gũkũ rĩu ndũĩ nĩwe ũngĩrathiĩ gũkũ ũguo agĩthondeka program ciake rĩu nĩwe ũngĩrathiĩ agĩtwĩraga twatigie ciumia ithatũ thirikari ĩmwĩkĩre mbeca mĩhuko tũraheirwo tenda cia kũmĩ export bũrũri mũna ũgacoka ũkaigua rĩu magĩtũthomera mathabu ma exchequer no tũthomagĩrwo atĩ mbeca cia kuma kĩrĩa mbeca cia kuma diaspora tũrareheirwo 1.9 billion ndarĩ 11.9 billion ũkaigua rĩu Wanjakoya auga atĩ rĩu kĩrĩa rĩ kumana na exports nĩ tũrĩ na bilioni ta 200 iria twendetie kumana na thumu wa nyoka na nĩkĩ kĩngĩugĩte hiti nĩkĩ ciekagwo ciarĩ nĩ makĩria nĩ makagarĩ na wendia wa makagarĩ ma hiti atĩ bũrũri-inĩ tũkerwo atĩ bũrũri wa tũngererwo atĩrĩrĩ bũrũri wa Czechoslovakia nĩo maragũrĩte tani iria nyingĩ mũno cia makagarĩ kuma mwena ũyũ na andũ a kũrĩa mwena wa Juja Farm
nio maragunikire muno na wendia wa nyamu icio kumana na ureithia wa hiti. Oiguage nginya makidemonstrate bara ati ni marenda maheagwo kindu kinini ni thirikari na wendo na guku ikamba-ini ri makauga ati ithu muturiigua cio ni maraheo mbeca ni undu wa gutuika nio mararithia hiti ithu na ithu turenda mbeca gicunji kinini gia thumu wa nyoka na kuri guku kuri magomera na majani ri riu ngumunya majani mothe acha ni riu ngukuria ndukuru andu a ndukuru ndurona kambi no kunyua maranyua ni uria marihitwo wega no menye ndukuru njigua nduyo ndibatara ndawa kana ki ni kindu gia gwikuria na kuu githaka-ini nyamu yo ndirabatara kuhuhiririo ndawa ndirabatara kurimirwo nwanyita riu mangire mbere kundu kuraihu muno ai wanja ko yari na maono mangi arafu auga pointi ari kamundu gakoragwo thutha wake karauga tigisa muti na kamu uria wari deputy wake etagwo atia deputy wa wanja ko yetagwo madam ucio etagwo atia etagwo atia ritwa anga sijui yo wa mai anga so wa mai ni hari na rani nyimeti na ni anarehwo guku ni Jeff anarehwo ni Jeff guku ni mundu ingenda tureta barira-ini ni wanja koya na itoko mwetha uthuri ugitwo man ekuria mwena wa Ruai haria Ruai onake ni njuye mitambo-ini muno mena njamba itagwo Munga mageithike muno mundu ukomona mageithia na muthuri ngi witagwo Gacukia ni mwendia wa mitura hau ni njigua no wari mundu wa mbere kwendia mitura Ruai Gacukia na ari okuo no wendagia mitura ayo no acokire kijoinwo ni njamba ngitagwo Mutembei Wilfred Mutembei na squad yake hau makiendia mitura riu mendagia no mageithike muno asalimike sana thaici no kone tungikinyete ginya gikiro ta njamba iria itagwo atia ino iri gita guthondeka nye festival uria itagwo atia kaden ino ya kuria Mwea itagwo Kiomboyo no ritwa riu ndiriendete tondu nyona atarire uria agiririe cui wethirio kora twikiri atiriri kwa ni woni wa Kimani wa Gateri no Kimani wa Gateri ne Kimani wa Gateri na aroigirie atiriri ati hari andu eri magirwo ni kwamba kuiguirwo tha nyingi muno umwe ni Kiomboyo na nyamu yo ya festival yake na he mundu ungi witagwo Ngaruya Junior namenya Ngaruya Junior nake ni erigite guthondeka igongona ria bunjire rekodi nduraririkana ririko riria gireta guthondeka ya kimorori Ngaruya ri ndoi andu acio matia mubangite wega matia banganite uria kuingira na nini ndari MC wake riu andu magiuka haria barari riu ndeciragia nio moka na Ngaruya ni ndonire mundu ahaicire haha mbere agiuka haha akioya microphone no ndio nake ni mwitumi Ngaruya igongona riake ndungithigithania tajira atiriri we tondu we waneka magongona ri riu ta imagine wana MC magongona maiti na to ku MC tu nginya kuhariria na gubanga riu ari ndirabanga riretwo riri Valentine by the River igako kuria Nyeri riu etawe ri na ini riu tukirehete riu etawe mundu agikubangira igongona ri ni hakoragwo he haritu muno tondu we ni uronera mahitia ni tugukumana muno wanyita nwanyita uri event plan event yo na ndingigukenia tondu riri ni ukorwo na stress nyingi muno ndurona ta igongona ruri tarathi na mbere uria urarionete hakiri-ini ri ni urona execution tigwe hana utire kindu kiuru ta murugi wa cabaci akirugirwo cabaci ni mundu it is true unduire witu reke tucokie rwe mukaro amukira ngeithi tabarira ni unduire witu nijitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbari ya Mbu na marika meri ma wathani ndi wa Maina ngaciarwo ni Mwangi giko oi amukira ngeithi wothe ndirathie ndirerwo atiriri ni turaruta wira mwega ndui ti mundu wiraga ni aruta wira mwega acha ni kwirweragwo mundu uria wonire ni aruta wira mwega ri tugikirwo ri tondu tutiari kuo ri no Jehova Ngai ni Ngai mutura muoyo niwe warutire wira akiuga atiriri na kawira kau na ni kugikira na gikagia na ni kugia andu andu ni gwaka akiri andu andu ni gwaka ni kumba wega riu ri witamburukie ona iro kumba kungua kwithaga mbari ya thuo
nyumba yake vinga muigwa nethaga bari ya wario agitha kurigia gatu muthuri wa rikaria baida na ndikimete kuria metumindigi maguru niguo mwena ucio wa kahumbu githembe kuria roko 6 niguo oneho riu ri ndeto icio ngaitithire ici cia uhoro wa makinya ma gukinyukirio andu kuingatwo na andu gucoka riu hari mundu uranjuragia atiriri andu aria umuthi uyu andu ao maingatirwo ciana igoka kuria andu aya mekuo guku nikuo kwari gwitu aya nao makangathia makamera ihitutio tuiguaga gukaguo ni aingatirwo guku mutire kindu andu acio ngimatara atia ingimatara atiriri ni mahitia manene muno muno kumarega tondu already ciana icio ni njiarwa cianyu mwakwigeka na kumarega no ni mekuregerwo ri ito gukae ni akure na githiko ringira ngata ni mekuregerwo ngundu Taulige ngundu ao ni akendio ikuranio nengi na megwitara igoti-ini gucirira undu ucio ucokerwo meri kundu kunene muno tondu cibo itura ni aramamenya ni ekwena rekodi ya muthuri etagwo Ng'ania wa Ng'ania na muthuri ucio no ekaine niwe wocerete muruwe kana mwari wa muciana iriku na nio magikiremu kana magikinyira rugai rwa turwa ithe wao tondu ni mugendi wa ithe na athuri a makiriho hindi yo kana njiarwa ciao niguo riu no mamarega ni tondu wa ngundu tondu githaka nakio ni kiriruo ruingi muno ungihota kana mathie maciarwo ni uri ingi metikirike no matigekinyira tiri no matigane naguo maige tu marianagira manyuanagira macoke ringi mathiathierwo ha guikaranagia no ti uhoro wa guikara kuu o maikare kuria maturaga matuke ni andu ao tondu matigeikaraga iguru riera-ini mari o kuria marari na ti atheni na ti agi to matire gutuka marakiri kundu rungu rwa thi mani ati ni mahea kanya to matiramoira ni gukari orire tene na kaithe kana nyina nake akiura tene akiagukinyira indo ici riu uguo ni moke kahora na moke no thio nigetha mahoerwo raro na uhoro wa uiguano andu mangitao rurira rwao kana mbari yao niguo tondu ringi no makoma marehetwo ni ruciaro rwa nyina wao riu ni ruo rurira akoni ithe wao ni mbari na guka wao ni mbari uguo no macoke kuri mbari yao no matigoke no rume kana bunjo nigetha magie na kirathimo na magie na kihumo haria kihumo kiao haria maimite mago guo aya matingenda uhoro wao uguo no moke kahora matume andu eri aguthaithana nego kiandia kamuti tutire na uru tingi uturenda turenda iguire na gucokanirira nigetha kirathimo kio kiume hau no mathioka no rume mara ni kuoneka niguo tondu gikuyu kio gitikendete mundu wa guka na bunjo andu acio ni ingi muno rurire-ini rwitu aria o mathire tene magacoka magakinyira ithaka ciao makeragwo kiarikia na kiagurirwo ni mundu wa Kiambu kana wa Naikuru riu na matikumenya no wendie to na kamwende ringi ni agikuire kana kiagurirwo ni mundu matoi uria kuri matigane na ithaka niguo no ni macoka mucii tondu andu ao ni acio nigetha marutie kirathimo kiao handu hau ucio ni muthuri Tirungu Makungu wa Ngugi niwe tuma nake ni njitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbari ya Mbu na nindi kamwisha buno kirogwa taira kirotherema ucio niguo unduire witu aikariaga keu nginya mukeu mukidu o nginya gikidu othe ni mwaiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM Inoro shesheni hakuhe nawe Kimani Junior Ewa Mage Iko Werirwo ni munyamarania ona niwe mwendwa wakwa wa ithira uranjira ati no tutigane riria wa mumunya wa nyumania tubesa twakwa tuothe twathira waira ndungiikara na mutheni kiumirie uithie kwage nyanja twemwe kigagatio coro kiumirie thie biu wendo tirio ndaga kuria ni gukua
tukiendana wehitaga noga suna tiri ukandirira switi ni wendo ubeti kulira wariraga nitwara wahithagira munyeni no hika muikita waderira kiumirie uithie kwage nyaja twemwekigaga tiosoro kiumirie gĩbiũ wendo tirio ndaga kũrĩa nĩ ngũkua ige wa electronic hikia famu Samusoni jamba yarĩ na hinya nĩyahenereirio nĩ Delila omuthenya nagio wendo mweru onio ciero agiathanĩrĩra mĩatũ nĩ ũndũ wa wendo agĩkĩenjwo njuĩrĩ na nĩyo yarĩ na hinya wake kiumĩrie ũithie kwage nyanja twemwekigaga ti ũcũrũ kiumĩrie thiĩ biũ wendo tirio ndaga kũrĩa nĩ ngũkua maisha marĩa marĩ kuo thikũ ici nĩ mũrĩano na mũmumunyano wendo gĩtuĩka wa kacimani mũhiki mwega wa munia tũthendi ũguinĩ rũkĩna na gĩondari na bendere gakĩharũrũkio kiumĩrie ũithie kwage nyanja twemwekigaga ti ũcũrũ kiumĩrie thiĩ biũ wendo tirio ndaga kũrĩa nĩ ngũkua Mwanekiruta wĩra na kĩyo wĩrutanĩrie biũ wa matha tondũ arũme tũrĩ handũ hairũ waga mbeca na mũka ndũngĩona na wagĩa magakwarĩra raini mbeca ciathira magakiumĩria kiumĩrie ũithie kwage nyanja twemwekigaga ti ũcũrũ kiumĩrie thiĩ biũ wendo tirio ndaga kũrĩa nĩ ngũkua ĩna werirwo ti mũting'oe nĩũgũtũra ũnyumĩte thutha na gũtirĩ kome tarĩ mũmĩenji ndirabatara kwaria gĩthũngũ kwaria gĩkũyũ nyone mũnyeni kiumagare ũgethe waigego rĩaku kiumĩrie ũithie kwage nyanja twemwekigaga ti ũcũrũ kiumĩrie thiĩ biũ wendo tirio ndaga kũrĩa nĩ ngũkua Maina wa Pro Country Studio ona mũngai wa matararĩ mwĩre wendo tirio atangĩgĩkua twende sikia gitaa hisa mtambo
aikaria gakoe nginya gĩkoe gatito o nginya gĩtito othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. We twerwo wendo tirio nĩ mũndũ wĩtagwo Kim Junior. Wendo tirio. We na Kim Junior. Wendo rĩ. Aya no nĩ mweri wa wendo no wendo tirio. By the way mũndũ angĩaga by the way nĩ mweri wa wendo. O mweri wa wendo. Mũndũ angĩaga gũkorwo na mũndũ umwendete life yake no ĩtuĩke affected. Tugutie muhiki ukwendete ona reke ngwire ona nawe nduri muhiki wendete ona heriri umaiguaga ndubia heriri he mundu nganagia muno he mundu wetagwo Machiavelli aigaga atiriri gutiri ndukanahenio ni mundu ati kuri muhiki ukwendete thiini wa thi ino no anyita he muthuri ungi andu aria maneka maundu ma gutiga andu magegete guku muhuro wa riwari no ingia matiahikanitie matiana na ihinda ria atumia tari muthuri uria watureheire thitima ino tuhuthagira guku ri ino ya gutamba tumitaga current electricity muthuri wetagwo Nikola Tesla ri ndari na mutumia na gutire mundu wa family yani umukuhiriirie tondu imite Eastern Europe agathia gathamira US riu akinya US athiete guthoma na ona ndarikirie no agikingira maundu megie invention na kina niekire maundu maingi muno no ndoimire ahikanetie aca ndari na mutumia na andu ingi mata hari andu metagwo wa Mozart Mozart ni umo waini aria maina meirio muno thiini wa thi wanyita he was a music genius na matiari atumia eke mundu kingi getagwo Robert Johnson thiini wa ngita iria ciana andu aria manahura ngita hizo ni andu ingi muno matarikanĩtie tungi separate riu twikirirwo ruwi haha gatagati twirwo murimo uria kuni ahikia theri marikaraga naguo murimo uyu ni arume atheri marikaraga ahikidwe ni very developmental ungiona nyumba cia ngorofa kuria mwena wa hiki makeirwo no wira ni no muthie kiwira no muthie kibarua no mugacoka kwa tugathia mjengo ku na ithuĩ mwena witũ ri ũngĩkorwo tũnyũmba twa ndoro na njoi nyingĩ mũno kaunĩka ndoro tũcio tũnyuage njoi no ũndũ ũrĩa wa magegania nĩ atĩ magithamaga kwao tuku magaciniki magoka kurara gukwa ndoro magacoka kwa ihiga kwa matingĩenda kumenyeka magathi kwao kwa ihiga ithuĩ no to do without them no ni hinya no mage ku do without us riu kungionekaga no kuraciaranwo kuria ukariga taena mukuru munene hari kuringa riu mabundi nio mangikorwo na thina na andu amoko nio mangeigagirirwo igendo mangikorwo mari ma suspect tondu gituika nio mararuta wira ucio no mokage na guku no ithuĩ to nginya tuthie kuria magatukorwo kwa ndoro magatukorwo guku gwitu kwa ndoro riu wendo ri wendo ko wa nduma wendo ni mwega no ni uri nduma kwiragwo atiriri ona ithiga ciugira tuturainete ati uria ukwendete ati uria ukwendete wendo mwendete na kuria wendete na ngandekete na ngenda kwendete no no niguo thi koragwo ehana it is like that ona magnet ithe nderekeria ithe koragwo na north na south like Galiperi nyaga na andu maundu macio ri it is true nimo mathondekete thi na nimo matoma mwaki ona thitima no turahuthira ri ndi no uregani ucio ona magathiri ndu menjaga ni undu wa uregani ucio ni undu wa uregani ucio thi gakorwo igithie na mbere it is true tukuririkania kwina mbeca ciaku kumwago-ini wa Changamkia Krisi na haki ndikuria urabatara gwika no kuhinya *236*2# ucokie ciuria huthu muno cikonainie na Inoro tukuingirie thiini wa draw na wingira thiini wa draw hatiri undu ungi no gwetera tukunengeria mbeca na nguririkanie ati Changamkia Krisi ndigathakwo ni mundu takinyitie miaka 18 thaka na uigiririki na ni njitikirie na kahitukio ni BCLB license number 0000297 ndona ugeithitio muno mwena uyu mundu uretwo Kiamundia kinywa Kiamundia ri tuthakaga nake mithako ya ngerekano kuria Kenya National Theatre
na undu umwe no muhuri wa ngita Mwangi wa Njogo ni ngukuhete ndumiriri ciake muthuri ugwitwo Ngari Njei Ngari Njei ni akugeithĩtie muno akoragwo kuria mwena wa Utawara handu hegwitwo Githunguri ageithĩke muno mena muthuri ugwitwo Wachira wa Muthoni riri he mundu ugwitwo Mwarimu PI othe wi kuma kora mwena wa Githungu ucio Nyahururu onake ni gukugeithĩtie muno Pastor Gatiba ni ngukuhete ciake na ndakwira Githuti ni ugaguthima ni atumaga thuti ndi ndamenya ndakwira Githuti ni ugaguthima na hena riri hena madam ungi haha oretwo riri aretwo aranjire tagwo Esther Karanja ni akugeithia muno na akageithia mundu ugwitwo Baba Jau agacuhi MC Between onake mitambo ni akaja tumuheanira pole kuri my mom in law wake etagwo Mire wa Jikushege kana wa Muceru ekora mwena wa Matara ni atigitwo ni mwana wake ugwitwo Mr Kimani na akakiuga tuhe pole mutumia ucio ugwitwo wa Muceru ona mutumia wa mundu ugwitwo Gacuhi ugwitwo Elda Mase Muthoni Gacuhi na family yao yothe ri makigie na kumiriria twi hamwe muno mitambo-ini no wendete muno mitambo tiengi mitambo-ini ya Inooro FM ithaa riri tukuri hingo King Sound Studios na wana Kenambo Moiretu nenio sambithĩtie we moiretu nenio sambithĩtie ndathiĩ gĩcagi nderetwo cuũka ndoka taũni nderetwo cuũka ciana andũ agima maranjĩta cuũka ndĩta cuũka na niĩ ngwĩte ceũra tũire wendagia mwĩrĩ ta nduka mwĩrĩ wakũra noguo nduke kara mwĩrĩ wakũra noguo nduke kara no uraigua Ciromana we ojei kabasuoka nditunyaga mundu kabasuoka ndihoyaga mundu ndutaga wĩra ciana cione gĩa kũrĩa nyũmba ndĩaga na mbeca cia cuũka ciana igathoma na mbeca cia cuũka ngĩnyua mũcuba na mbeca cia cuũka ndĩta cuũka na niĩ ngwĩte ceũra tũire wendagia mwĩrĩ ta nduka mwĩrĩ wakũra noguo nduke kara mwĩrĩ wakũra noguo nduke kara aya na ũraigua Ariũki wa Gĩthaka njamba ya rũrĩrĩ ndathiĩ Nairobi nderetwo cuũka ndathiĩ Mũrang'a nderetwo cuũka ndathiĩ Maragwa nderetwo cuũka na Makomboki nderetwo cuũka na kwa Mũthike nderetwo cuũka ndĩta cuũka na niĩ ngwĩte ceũro tũire wendagia mwĩrĩ ta nduka mwĩrĩ wakũra noguo nduke kara mwĩrĩ wakũra noguo nduke kara ndathiĩ Rũirũ nderetwo cuũka ndathiĩ Nyandarua nderetwo cuũka ndathiĩ Nyeri nderetwo cuũka na Makutano nderetwo cuũka ndathiĩ Mũnjini nderetwo cuũka ndĩta cuũka na niĩ ngwĩte ceũro tũire wendagia mwĩrĩ ta nduka mwĩrĩ wakũra noguo nduke kara mwĩrĩ wakũra noguo nduke kara Thank you. Cio tumwitaga Maina Jimmy mena mundu gwitwo Mwana Nyondo. Maina Jimmy mena Mwana Nyondo. Uno wa mwitirio. Ni boru itagwo ceura. Mwana Nyondo. Mwana Nyondo. Mwana Nyondo. Na no iguga gikundi kiu ria gitagwo. Gitagwo wana Kenambo. Thank you. Jitagwo Dr. Mugikonjo Basenga Senior. Jitagwo Kalwimbo Mukurino. Good evening. Na nĩ thina njara cia hwaĩ-inĩ ciĩhandĩte wega hatirĩ ũndũ ũngĩ tũmĩrwo mohoro na njĩra nguhĩ. Inooro Inooro Mogene Mutare
Maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thinashara hwaĩ-inĩ. Maobitha a borithi kuma Kayole gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Embakasi ya gatagatĩ gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩ marathuthuria ngero ya njũragano ĩrĩa ĩratũngirio mũirĩtu ũmwe wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ. Ani Muthoni wa Ngũnjiri arakorirwo oragĩtwo na njĩra ya gũthecwo na kahiũ mũtwe. Na nĩ ngero ĩrekwo yaya gũkorwo ĩratabanirio nĩ obitha wa borithi rũhonge-inĩ rwa GSU ũrĩa mararĩ thiritũ ya kĩwendo na mũirĩtu ũcio. Na rĩu borithi marethana na mwĩkũĩrwo ũcio na ũrĩa ũrĩkĩtie gũthiĩ rĩũrĩro rĩrĩ kahiũ karĩa karahũthĩkire kahithũrĩtio. Sam Njuguna nĩwe ũrĩ na ndeto ĩno. Itu rĩa kĩeha nĩrĩo rĩhumbĩte itũra rĩa Kayole gũkũ mũciĩ wa Nairobi kũrũmĩrĩra ngero ya njũragano ĩrĩ na magigi na ĩrĩa ĩratũngirio mũirĩtu wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ ũrĩa rĩu ũrĩkĩte gũkũrĩkana ta Ann Muthoni Ngũnjiri. Lucy Njeri ũrĩa nĩ mũratawe wa mũtigaire Ann na arĩa ona maraikaraga nyũmba-inĩ ĩmwe ya gũkombora mwena ũyũ atarĩirie ũrĩa ahũndũkire na mũciĩ kuma wĩra-inĩ mũthĩ wa kiumia rũcinĩ na gũkora mũratawe akomete ũrĩrĩ-inĩ. Mimi nilitoka tu job, shift yangu ni 24 hours. Sasa mimi kutoka job, we only have 1 key. So tunatumianga hiyo spare key. Kukuja napata padlock tumefungwa vizuri, key imeachwa hapo vile tunaachanga. So mimi hata nikifungua I didn't expect to find someone kwa nyumba. Nilikuwa najua ametoka. Jua kwa nyumba hajifungiangi. So mimi kuingia ndo napata amelala na amejifunika tu fiti. But ilikuwa weird. Ede thutha wa kugeria gwĩta Ann na ũrĩa ũtamwĩtĩkaga nĩrĩo atuire itua rĩa kũmũhumbũria na agĩtũngwo nĩ kĩmako amu mwĩrĩ wake wahumbĩrĩtwo na tauro njihũgie nĩ thakame na thutha ũcio magĩta maabitha a borithi arĩa makũranire Ann athecetwo na kahiũ thithi. Nikamfunguanisha nikimwambia msichana lala vizuri, napata she's naked na amefungwa na towels kwa uso na zimejaa damu, pillowcase imejaa damu. On Sunday nilipigiwa simu, huyu ndo alinikola beshte yangu akaniambia ni kama amepata huyo mwili wetu, ni kama amemado kwa nyumba, alikuwa amefunganisha matowels. Lucy akiuga kũrĩ na ũhotekeku ngero ĩyo na ĩrĩa marekwo yatabanirio nĩ mwendwa wa Ann na ũrĩa nĩ abitha wa rũhonge rwa borithi rwa GSU kuma kambĩ-inĩ ya Embakasi yaumanire na ngarari cia kĩwendo. Akaniambia ati alikuwa anampiga makofi nini. Sasa tulichukulia ile, can you stop dating that person? I don't know how they were handling their quarrels ama their fights, but walikuwa tuna issues. Issues kama moja ni kupasuliwa simu mara 3 in 1 month. Chali yake anampasulia simu. Nĩ ngero ĩkũmithĩtio nĩ mũingĩ mwena ũyũ makĩenda ũthuthuria bara nginya gũtabanio o nginyagia kĩhoto gĩkorwo gĩkĩonekana. You can run out of responsibilities but killing is not an option. Na huyo mwanamume akipatikana asishikwe tu, naye pia na uchungu wa kupoteza msichana. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Kayole Embakasi ya gatagatĩ gũkũ mũciĩ wa Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Ũthuthuria wa mĩĩrĩ wonanĩtie arũme erĩ, James Muraga wa mĩaka 29 na Daniel Nuthu wa mĩaka 45 akuma itũra rĩa Kĩwanja Kahawa West gũkũ Nairobi makuire thutha wa kũgũthwo na kĩndũ gĩtuhu. Ũthuthuria ũyũ wĩkĩirwo mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ nene ya KU ũkĩonania ningĩ nĩ marĩithirio biribiri na mbembe njĩthĩ matanagĩrwo ngero ĩyo. Obitha ũmwe wa borithi nĩwe mwĩkũĩrwo wa ngero ĩno thutha wa erĩ aya kwĩrĩkana nĩ maingĩrire mũgũnda wake na kũiya mbembe, na nĩ gĩko gĩkũmithĩtio mũno nĩ ateteri ihoto cia mũingĩ matongoretio nĩ Khalid Hussein kuma gĩkundi gĩa Vocal Africa. Or they died soon after swallowing the maize and the pilipili, the red pepper. The pathologist also confirmed that they had severe beatings on their backsides. So they had multiple blunt force trauma on their backside. The front side was pepper, red pepper that was found in the stomach, whole maize, administering severe beating. They had multiple defense injuries on the forearms, on the hair, on the legs, beating on the head that caused bleeding and subsequently death. Nake wokiri wa family icio Andrew Disho augite marenda ũthuthuria mũkinyanĩru gũtabanio na obitha ũyũ aikio ngono na atacũkĩrio makinya mahiũ. Families are calling for justice. The right to life is enshrined in the constitution and it does not end at the hands of police officers. So we are calling upon all prosecutorial bodies
to up their game in the investigation and prosecution of these accused persons, and we will not relent until justice has been served to these two families. At the moment, we are told that the suspect is still at large, and that is why we are making a clarion call on all prosecutorial bodies involved. We want this suspect to be arrested, and we want prompt investigations into this matter. The matter has been reported at Kasarani Police Station. Amukira mohoro mangĩ maingĩ na njĩra gwithira na wona cihanda thaa 1 ya hwaini wanyitanira nani Fidelis Wang'ang'a. Inoro hwaini nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya Wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Hwaini mwega muthikiriria wa Inoro FM, na riu ngunyite ugeni metha-ini itu ya Ngorono ya Wonjoria. Kambuni ya motungata ma hinya wa kuhuthika Kenya Power ni irandikithirie nyongerera ya baita ya gicunjĩ kĩa 4.3 harĩ igana ikirugamira ciringi bilioni 10.4 ikereka-ini ria mbere ria mwaka wa kigina wa 2025-2026 na ria riratirihirwo tariki 31 mweri wa Dithemba mwaka muthiru. Ũũ nĩ kumana na wongerereku wa mabataro ma thitima oro hamwe na wandanduku wa mutaratara wa utambia wacio. Mũigana wa thitima iria irendirio ikereka-ini riu ni ũrambatĩrire na gĩcunjĩ gĩa 10.5 na kũrũgamĩrĩra gigamegawatt 386 harĩ nĩ gĩcunjĩ kĩa 77. Abithaa mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya Kenya Power Joseph Sirol augĩte ikinya rĩrĩ nĩ kĩonereria kĩa ũgacĩru wa motungata ma kambuni ĩno kũrĩa mahotete kũhĩtana na mahoro marĩa kĩgĩna kĩroragira. Ihinda-inĩ o rĩu bodi ya kambuni ĩyo nĩ yanĩrĩire marĩhi ma ihinda ma dividends arĩ nĩ na kĩng'otore gĩa 30 harĩ o share. Ngorono ya Wonjoria. Bengi nene gũkũ bũrũri-inĩ CBK nĩ ĩrutĩire Akenya mũkana wa kwaga kũhũthĩra noti cia mbeca cia bũrũri na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Hamwe na maũndũ marĩa bengi ĩno ĩmũrĩkĩte nĩ ũhũthĩri wa noti harĩ gũthondeka kĩhũba kĩa mahũa, makiuga ikinya rĩu nĩ rĩteithagia riri wa noti icio na ũguo gũkunderia ihinda rĩrĩa ibatiĩ gũkorwo irĩ thoko-inĩ. CBK yugĩte gũkũnja noti icio gũcinyitithania mũndũ akĩhũthĩra indo ta ngamu orona kana bini nĩ gũcũngagĩrĩria ndũmĩrĩri cia bata mbeca-inĩ gũtharũka na ũguo ikaga o na gũkũrĩkana nĩ macini cia ũtari wa mbeca, noti nyingĩ igĩthũka mbere ya ihinda rĩrĩa ciathĩrĩirwo gũkorwo irĩ ũtungata-inĩ rĩtakinyĩte mũthia. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo bengi ĩno nĩ yugĩte ndĩgĩrĩtie andũ gũkorwo magĩtugana orona kana gũtugwo na imanjĩka cia mbeca, ĩndĩ kĩrĩa maragiria nĩ ũthũkia wa mbeca mĩthondekere-inĩ ya ihũba icio cia mahũa. Kũringana na watho wa bũrũri kana nĩguo penal code gĩcunjĩ kĩa 367 nĩ watho gũthũkia mũmbĩre wa mbeca. Ngorono ya Wonjoria. Nao arĩmi a marigũ gĩcagi-inĩ gĩa Kamushiro mwena wa Chukaigamba Ng'ombe kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi nĩ macakaĩte nĩ ũndũ wa mathogora ma thĩ na marĩa makoretwo makĩgũrĩrwo magetha mao, thĩna ũrĩa magiritanĩtie na gũthũka kwa mabarabara mwena ũcio, ta ũrĩa mwandĩki witũ Monica Nyaga aratarĩria. Marĩa nĩ arĩmi ma into mwanya mwanya Kamushiro nĩ matarĩrĩtie kĩrĩ ũrĩmi wao gũtĩ bainda monaga, kũrĩa makunga magũragĩrwo nĩ mambroka na bei mũthũku nĩ ũndũ ũthũku wa barabara cia kũgĩra into ino, kũrĩa merecete ũkũ tũca tũkagũrĩrwo ndigũ negana twarĩrĩria tũkerwa njĩra nĩ thũku ana kabikibiki gũtũmĩra maguta mengi sana, rĩu matibota gũtũgũrĩra wega nũntũ na kugũkũ gũtĩ njĩra. Mathiĩte na mbere na kũria gũcererwo thoko mbega ĩrĩa makagũragĩrwo na bei ũrĩa mwega ya into ciao cia mĩgũnda. Ndigũ inu tũgũragĩrwo naĩ mũno nĩ watũboya nginya tũrũthĩrwe thoko ya kwendagia ndigũ wega, ĩbũ tũngĩgendaga tũkendia ikauma mbia mbega tutiga kuguragirwa na tataka tukubecana. Kibotera methani ya biashara Chukaigamba Ng'ombe Mbita Monica Nyaga. Ngorono ya Wonjoria. Na ũcio nĩguo mũthia wa marĩa tũgũkũharĩirie metha-inĩ itũ ya Ngorono ya Wonjoria. Ngakwendithĩria hwainĩ mwega, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Ngorono ya Wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Aikaria gĩtaro nginya mũtaro ndaragwa o nginya maragwa othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM.
Inoro Shesheni hakuhe nawe. Jomo Pero Karaoke. Gĩkũyũ mwendagatea tondũ mwautatanĩra na inyuĩ Aembu ona Meru. Menya ithuĩ thakame mwe ng'ongo icio ithatũ cia kĩrĩma o hamwe na thoni itũ nĩ nyakerũ wonire atĩ tũtingĩtwo rĩtwa rĩmwe tũngĩetirwo rĩtwa rĩmwe tũtingĩgayũkanirio rũhiũ rwa gũtema rũtiagaga igeca tũcoke magomano-inĩ kanyaga tunene mwamũkanĩro wendani ũkĩrĩte gũtonga rũhiũ rwa gũtema rũtiagaga igeca tũcoke magomano-inĩ kanyaga tunene mwamũkanĩro wendani ũkĩrĩte gũtonga. Engineer Martin Wandech Sing high twahoyaga na tũhoyaga Ngai ũmwe wa Kĩrĩnyaga mbura andũ aitũ ĩngĩorire bũrũri ng'aragu nayo ĩngĩhe athuri macokanagĩrĩra magathiĩ mũgumo-inĩ makarutĩra Ngai igongona mwene Nyaga koiria mbura bũthi ũkagĩa wa andũ na mahiũ Ngai ithe wa maithe maitũ rũhiũ rwa gũtema rũtiagaga igeca tũcoke magomano-inĩ kanyaga tunene mwamũkanĩro wendani ũkĩrĩte gũtonga rũhiũ rwa gũtema rũtiagaga igeca tũcoke magomano-inĩ kanyaga tunene mwamũkanĩro wendani ũkĩrĩte gũtonga. Eric Kings The Jones Wakina Nyakenywa oro na inyuĩ kang'ei Nyakembia iruna Nyagaco inyuothe mũitugĩ cia kĩrĩma Oerai ciana citũ njoi ya ibango nĩ gacuhũra Nĩthũkĩtie mĩciĩ mĩingĩ ritho rĩarĩrarĩragia iniũrũ Nyitĩrĩra irũrĩrĩ thuna citũ nĩcio rũcio rwitũ Kamuna eniaroirie rũhiũ rwa gũtema rũtiagaga igeca tũcoke magomano-inĩ kanyaga tunene mwamũkanĩro wendani ũkĩrĩte gũtonga rũhiũ rwa gũtema rũtiagaga igeca tũcoke magomano-inĩ kanyaga tunene mwamũkanĩro wendani ũkĩrĩte gũtonga. Wakabera tushauriane Waitũ Gũthia andũ aitũ gũtirĩ ũru ũtũraga ũtiga wega ũtũraga mũhĩrĩga ti mũhĩrĩgo gũtirĩ ũtotarĩ nyama kahũniĩ gatũhagĩra wa nyina Kamau mwerũ nĩairaga mwana wa kahĩ nĩatangĩrwo ciamũ citiumagandĩra tondũ wa ngoria indekagĩra njingirike twarie kĩmwe rũhiũ rwa gũtema rũtiagaga igeca tũcoke magomano-inĩ kanyaga tunene mwamũkanĩro wendani ũkĩrĩte gũtonga rũhiũ rwa gũtema rũtiagaga igeca tũcoke magomano-inĩ kanyaga tunene mwamũkanĩro wendani ũkĩrĩte gũtonga. Mama nangaye okolobana bango nakolobana bango kolobana bango bisoto yokana okwalia nao nijalie nao naewalie nao tuothe toiguane Kirima Yoka
Thank you. Ni mwago wa gushowa mitambo-ini ya wendete muno mitambo-ini ya Inooro FM mucio wotu ginotana geto Dr. Mugikunjo Bazenga Senior getagwo Karwimbo Mukurino ya no tuthiete na mbere ucio ni Joe Mupiro mutigairi uritagwo ruhiyo rugutema na niwe Joe aratutigira mwaka uyu urathirire mweri-ini wa 10 just the other day akuire Saturday ya mwisho ya October ndirikanaga to ndari handu ndari wira shoka mani ngikinyirio horo ngigwa ndathirwo ni hinya great friend of mine ni inaga wega muno nari murata wakwa muno no ngai witu akemwe kehuruko gitathiraga aroma makwega kuraga very good music tutigire wini wake riu ri wigite kuigwa kuria Njororoko ni kwirigite gwikika kigiko kia magigi kana ka grade 2 karathomagera Njororoko Primary School karetagwo Tabitha Wanjiru kana kawithe ndwakiguire ura gwathire na mbere akihahamwo shoka tondo uci maundu mangi utendaga kuigua turakira aciari ake na matongoretio ni baba wao gwitwo Johana Macharia pole sana ni ikaria kuria mwena wa itora ria Risako Njororoko Wero Ward gicagi kiao gitagwo Bombo ugo tugakimera poleni sana ni ndu wa gutigwo ni kairete kuge gwitwo Tabitha Wanjiru ka grade 2 cukuru wa Njororoko Primary ona ria ciana iria ingi marathomaga nacio na arutu wa cukuru ucio ri tothe tukamera poleni sana ona andu aitura riu na muthenya wa Friday ni weroka ri ni ndirerwo magakorwo magigika magikiungania mbeca ni undu wa kiria matirari na mugunda mani koguo ni marenda handu mwana ucio angigithikwo ona makihota gukorwo na mbeca cia kuhotithia mwana ucio akihurukio na njira ĩrĩa yagĩrĩire koguo ri turera andu amwe no cio ri andu Njororoko ni andu mendete kunyitanira muno ni andu endie ni andu mendanite muno koguo ni turakimera atirire muthenya ucio ri magakiyumiria na njira nene muno tucemanagia hau Kamukunji ni turi ground itu tumitaga Kamukunji hau Njororoko ri hau town-ini ri niho tucemanagia tugekira maundu maitu hau koguo ri andu magekinyia hau na tugithianga uguo ri no tukumahe namba ĩrĩa hihi mundu ungikorwo atari hakuhi ri kindu kiria haria ngigituma namba matangatho-ini maitu maimenyithia cia hwaini ri ni tugwika uguo no tukera Tabitha Wanjiru ngai witu wa grade murutu uri ari murutu wa grade 2 cukuru wa Njororoko Primary School ngai witu amuhe kihuruko gitathiraga aroma makwega kuraga ndumiriri ndatumirwo ni mundu gwitwo John Kagisha Kagisha ni wega muno ni undu wa kunginyiria ndumiriri iyo ni njui Kagisha hau ri Shade hau ri Pere hau ri maundu gwitwo gicoke wa Friends Corner arthuri acio me kuu mari othe manyitanite ri ni njui undu ucio ni ugukinyanira ni uguthi na mbere na njira ĩrĩa yagĩrĩire Kagisha ri ni arutagira muno maundu-ini macio ni jamba ya bata muno thank you so much ni mitambo-ini ĩrĩa wendete muno mitambo tiingi mitambo-ini ya Inooro FM ni mucio wotugi notana ni ngwigwite wera mundu mwendi wa mubira ni ukomwirite kuria kagwace gatunguheire mundu wendete horo wa kwirorera gabira na gukorwo agikigirira ri riu kwina super computer ino irateithiriria kuigirira mibira na uria timu igakorwo igithie na mbere thiine wa ligi ri riu super computer ri nio irakurathira mubira na muno ino ndihitagia uguo riu ri wona watu akuigirira ri no guthie thimu-ini yaku uhure *770 hash makinya mario kuheo hau ri urumirire tondu super computer reka atiriri irakurathira mibira mbitĩka-ini uria cikaire na niwe irakuigirira indo ciothe nginyagia odds riu uria urenda ri we no kubatara urabatara kumira urenda mbeca cigana nayo riu igokwo ikihuthira AI igakurathira mubira uria uhana nikio turauga hauwezi poteza uguo hura *770 hash ati *770 hash urumirire makinya riu we nawe ukirathirwo mibira we weterere o kuhotana no we wendete mundu ni ari murata wake uri endete kuigirira we no we wendete kuigirira muno njuguna wa irimu no ndo riu eno ndangikigirira riu eno weri ni mweherie nja ya muthako ni njui cohi wa ithabethi na reke ngwire thina umwe muno munene muno kuri ndu wonaga wahota gwiciria ukarigwo atiriri niki mundu
ni uya supportaga Chelsea no ara support Arsenal ukarigo ara support Arsenal arame support niki kumbe ara kugwa ni kurionire kuria angirira niki ara support timu kwina ri kwina otiganu wa gukorwo wi fan no otiganu wa gukorwo wi muonjoria umwe no ria wi muonjoria mwe no ungi wi fan metagwo atia ni ma investor ni ako invest thini wa game iyo anyway na ni wega muno by the way yes no mundu ri agithaka na uigiriri mundu athake na uigiriri ndagathake okorwo kinyitie miaka 18 ri achana nayo oh yes still hamwe muno mitambo-ini no endete muno mitambo tienge mitambo-ini ya Inooro FM tugithii na mbere na mwago wa gucwacwa geto Dr. Mugikonjo njitagwo Karwimbo Mukurino. Ugima wa mwiri nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Niĩ njitagwo Wambui wa Muturi na mũthenya ũmũthĩ nĩ ngwenda tũthome ũhoro wĩgiĩ oral cancer. Ũririkane ũhoro tũgĩthoma nĩ kanua guothe na nĩ karĩ na indo nyingĩ ona kana maũndũ maingĩ, no ndĩrenda tũmenye atĩ rĩmwe nginya cancer ũririkane tiga ndwara na njuĩrĩ na magego itangĩnyita, gũkũ kũngĩ guothe gũtirĩ handũ hathara ya cancer ĩtangĩũka. Ũkĩrĩ ũguo tereke twambe tũthome oral cancer nĩ kuga atĩa na Dr. Martin Kuria. Nĩ ngwenda kũgeithia Wambui ageithie mũthikĩria witũ wa Inooro FM, ndĩmũkaribishe thĩinĩ wa gĩbindi gitũ kĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ũmũthĩ nĩ tũkorwo tũkĩruta ũhoro wa mũrimũ wĩtagwo oral cancer, na njĩra ĩngĩ nĩ cancer ya kanua. Thĩinĩ wa mũtwe na ngingo, ciĩga iria ciothe cikoragwo thĩinĩ wa mũtwe na ngingo, kĩga kĩrĩa mũno kĩngĩgĩa cancer nĩ kanua. Mahinda marĩa mũndũ agĩa cancer ya kanua, aitha no ĩkorwo thĩinĩ wa kĩni na nĩkĩo gum, cancer no yambie thĩinĩ wa rũrĩmĩ na no yambie thĩinĩ wa iromo kana no yambie thĩinĩ wa makai na thĩinĩ wa makai. Andũ arĩa mũno tuonaga mena mũrimũ wa oral cancer nĩ andũ arĩa akũrũ, makĩria ma mĩaka 60 na ona makiria andũ a mĩaka 70 kwambata. No ti kuga ona andũ anini matingĩgĩa mũrimũ wa oral cancer. Maũndũ marĩa macũngagĩrĩria mũndũ kũgĩa mũrimũ wa oral cancer, wa mbere nĩ ũhoro ũcio wa ũnyui wa thigara kana smoking. Tugaga makiria ma nuthu ya andũ arĩa magĩaga mũrimũ wa oral cancer nĩ andũ arĩa mahũthagĩra tobacco, aitha na njĩra ya gũkorwo makĩnyua thigara kana andũ arĩa makorwo magĩtanuka baki kana tobacco. Ũnyui wa njohi nyingĩ onaguo nĩ ũcũngagĩrĩria mũndũ kũgĩa mũrimũ wa cancer ya kanua. Nĩ kũrĩ virus twĩtaga human papilloma virus, nĩ ĩgwatanagio na njĩra ya kĩmwĩrĩ, onayo no ĩcũngĩrĩrie mũndũ kũgĩa cancer ya kanua. Mahinda marĩa mũndũ agĩa mũrimũ wa oral cancer nĩ kũrĩ ndariri iria kanua gake gakoragwo kenacio. Wa mbere, tugaga maita maingĩ mũrimũ wa oral cancer wanjagĩria tarĩ gathundo kanini, aitha ke rũrĩmĩ-inĩ no gakorwo ge thĩinĩ wa kĩromo gĩaku kana ona na thĩinĩ wa makai. Na watho ũrĩa tũhũthagĩra thibitarĩ-inĩ nĩ atĩ mahinda marĩa ũngĩgĩa karonda kana thundo thĩinĩ wa kanua na gaikare makĩria ma wiki 2 na hihi nĩ ũrahũthĩra ndawa no gatirakorwo gagĩthira, he bata ũcere thĩinĩ wa thibitarĩ nĩguo ũkorwo ũgĩthimwo. Gũkorwo cancer ya kanua yanjagia tarĩ o gathundo kana karonda kanini na kangĩaga gũkorwo gakĩmenyeka tene, thutha-inĩ nĩ ĩcokaga gũkorwo ĩkĩneneha ĩgatuĩka oral cancer. Dalili ĩngĩ, mũndũ no akorwo tiga gathundo kana karonda thĩinĩ wa kanua, nĩ kũrĩ andũ angĩ makoragwo makĩigua kĩndũ kĩraimbĩrĩra na thĩinĩ na mũno mwena wa njĩra ya kũmeria, ũkaiguaga kĩndũ kĩimbĩrĩire, ũkaremagwo nĩ gũkorwo ũkĩhota kũmeria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na rĩmwe ona mũgambo kana kwaria mũndũ agakorwo atekũhota gũkorwo akĩria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mahinda marĩa wagĩa dalili icio, na rĩngĩ kũrĩ andũ magĩkorwo mena ũhoro ũcio wa gũkorwo magĩte weight nyingĩ, nĩ harĩ bata ũkorwo ũgĩcera thĩinĩ wa thibitarĩ nĩguo ũkorwo ũgĩthimwo na njĩra ya biopsy na gũkorwo ũkĩhũrwo mbica nĩguo ĩmenyekane kana no ũkorwo wĩna mũrimũ wa oral cancer. Thank you. Nĩ weiguĩra na rĩu no wamenya makĩria. Nĩ ngwĩraga hĩndĩ ciothe kũmenya ti kũrigwo, na nĩ ngũririkanagia atĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo. Njĩtagwo Wambui wa Muturi. Ugima wa mwĩrĩ, wĩmenye, wĩtumberie na ũikare wega.
Thukuru wa kothi cia moko wa gĩbũrũri wa Nyeri National Polytechnic nĩ ũragwĩtĩra kĩgomano gĩa gatatũ kĩa International Research, Science and Innovation Conference and Skills Expo kĩrĩa gĩkahanĩka tarĩki 4 nginya tarĩki 6 mweri ũyũ kĩharo-inĩ gĩa thukuru ũcio. Marĩa merĩgĩrĩirwo thĩinĩ wa thikũ ici ithatũ nĩ hamwe na kĩgomano kĩa mbeũ njĩthĩ makĩria ma 1,000, monanio na ũthundũri ũrĩa arutwo mathundũrĩte, hamwe na ũthundũri kuma kũrĩ ene iganda. Oho mbeũ njĩthĩ arĩa marĩ na ũgĩ wa kothi cia moko nĩ makegwatĩra mweke wa kuona mawĩra nja wa bũrũri, mawĩra ta carpentry, masonry, plumbing, welding, nursing, caregiver na mangĩ maingĩ. Gatũrũ ka ũhoro ũyũ nĩ macindano 32 ma ũtaaramu wa kothi cia moko. Wĩkinyie wĩyonere na ũhĩge. Kuma Timboroa, Band Forest, Kiaba, Munyaka, Huruma, ya Mobi, maili 4 huko guothe ni Eldoret, Uasin Gishu County. Aya meitaga The Champions. No wathikĩrĩria guothe nĩ ngemisia Inoro FM.
Boro wetagwo wendo wa thakame. Wendo wa sakame. Na rintigani undu aruma matoe nyimbo ri. Uni rwimbo rwega muno riria muhitanitie na mutumia rwa kumuinira. Ukamwiraga uria nginya warutirwo thakame agikirwo. Tondu to nginya urutwo thakame. Ito thakame. Wirutaniria waku na kugiginyana gwaku. Akiri thakame urahuthira hindi iria uramuthukumira nigetha uinuke na kindu. Eni. Nwageithio muno ni Dr. Kamau Alanet. Nimesalimika sana. Ona muthuri twitaga Mr. Kenywa J Quat. Yakugeithĩtie muno mwarimu Jagon. The one and only. Oh yes. Yes, the retired teacher. Mr. Jagon. The Secretary General. Yes. Ndageithĩka muthuri wa bata muno. Na tuonera wa kang'ana ri. Mugeithie muno. Doctor. Na bota wa gatheki. Ni muina na bota wa gatheki. Muno. Kada njega muno. Na tuguthie Ngai witu ri. Athina yanjirire ruanga no iraruta era ndirikana cukuru iri kwa yanjirire araruta era thiko ici okay no one tugukemenya okahora yagutwira okahora ke ngwire ndurona kiundu nigutire ndeto ithiaga na ihenya ta cia mucene na cia maheni ndeto cia maheni ri ni iguthukaga gukira ndeto cia ma na ndeto njuru ri iri cia mari ni ithiaga na ihenya gukira ndeto njega ona iri ciama iria njuru ri nicio itengeraga muno ungika kaundu koru guku muthiri no kamenyeke muno far and wide gukira uri ungika kaundu kega kamenyeke. Let's say for example tari guku ri ugore ndina gathina undeithie, chances are very high andu aria makumenya ni anini muno. No ungikora itari na thina uke uthinie ri ndeto icio no ihunje muno na ithie kuraihu uguo ri ndeto njuru ona ire ciama ni ithia na ihenya gukira ndeto njega. Taru ingioka guku ri ngore microphone ici irutanitio ri ndeciria gucicokania ricokania na ndicibikize wega muno na jo nginya ni ma CCTV guko mone uria ndeka na ni gukuonekete kuma na gathina igi kuma na disconnect igi kuma na thina guko ringi indo itikurutaga wira wega andu aya a technical ni metirwo na ciamba cia mahingica ina ndi ndoka ndona hena haria gathina kari ndicithondeke horo cio ndungikinyira chairman aca uhoro cio ngithirira guko no ndirohitia no nuguru cirikarite ciraruta wira one njuke ndicirutanie ige ndacigania guko ndicihurunje ona gutiramenyeka maiki wanu na tunire cingĩkwo nginya nĩ Swale Mdo ati mtangazaji mmoja wa Inoro FM majengi ukielekelea ili tafakari ya babu tafakari ya babu one of Inoro presenters sabotage others ate kijana mmoja ngeuka tafakari ya babu ngero ate pale katika ndio natengeragia katika kituo kimoja cha utangazaji wa redio. Kuna mzee mmoja akakaa hivi akaona vile kuko hakufai akaona badilishe mambo hapa na pale. Saa hizi ameitwa ofisini. Tafakari hayo. Tafakari hayo. Wako gikoro gikuru bwana. Tafakari ya babu. Tafakari ya babu. Ndeto njega ri. Ndeto njega itiguthuka. Na gutire mundu utindanagira nacio. No riria gwathukama. Ndeto ona ndumenyaga uria gwathii. Ari kanda arwagirwo ni ahiki. No ni yake hikanitie niwe. Umarwagira haria Thika Road no mamunyanagira njuiri. Okay. Kande kirwa atiri aria hiki riu yo ndikiri kirabu kimwe mwena wa thiini aria hiki maramirwira hau nja kumbe nayo yari kuu thiini makiri akanyama na mutimia wake wa mburi haya maumire manyitanite na mutimia wake akimatigo hau makirwa makiinuka ndeto icio ni ciahunjire muno no undu uria wari wa kumakania ni ati ona mutimia ni aheanaga rugano ru mutimia wake akoiga ati hari kanda araigua irari Thika Road irarwagirwo ni ahiki ati na marainukire na mutimia wake aratiga ahiki hau makirwa ndaumire amenyete ni murume naumire amenyete no urarwagirwo kogwa muthuri ucio no ni aiguire muthuri ucio
athakire kama yeye no ni aramenya niwe urarũirwo ni amenyire niwe urarũirwo ndũĩ ahikie rĩ nĩ amoi no rĩu we akiuma rĩ ahikia rĩ matiamuonire tondũ rĩngĩ kuma ingĩre ngari rĩu ona umĩrire o magũrũ agĩthiĩ magĩthiĩ matiana mararũa by the way rĩ matingĩona mwena na mwena rĩu nĩ andũ hau mambĩrĩirie kwĩrana atĩrĩ rĩu inyuĩ mũrarũa haha wana nĩ ndũĩ mũrarũĩra mũndũ amũrarũĩra uma gũkũ na mũka maumĩra o haha na nĩ mathiĩ story icio ikĩhunja mũno nginya mũtumia wa Kandeno agĩka atĩa ikĩmũkinyĩra rĩu nake no ciaheanaga mũtumia wa Kanda nginya nĩ andĩkĩte kĩrĩa nginya nĩ andĩkĩte social media akandĩka oigĩte atĩa katimia makoma hana atĩa atĩ harĩa atimia erĩ mararũagĩra mũthuri nake mũthuri ũcio arauma na mũtumia wake aramatiga arauga niĩ ndĩ mũtumia wake niĩ ndingĩinũkania na mũthuri ta ũcio ararũĩrwo Makerumo Kenya wao Roero wa Ewa Sonyiro Rũriĩ rwa nyamũ rwa All Pajeta Weru wa mũthaka wa Doldol Naru wa Kenaba Thofiri Rumuruti Irima cia All Daiga o nginya na Nyuki gũkũ guothe nĩ Laikipia County moigaga one people one county one destiny no guothe wathikĩrĩria no ngemi cia Inoro FM
ikaranagie waigiye kabawinga tono ari nyindoroima totoire toremagira wendo tembaribarie wekongena niende konge weuthirwoneke hai ndengoka muthe wa kiuria torindurie wendoyo ndengoka muthe wa kiuria torindurie wendoyo Tare kirathi nitwathakaga ino ndakorora ntuma ithongono wana muraika ingĩaterire cukuru ikwe mwendarie wokaga gwitũ waĩ nĩkũrora nĩkĩ kĩũru tũtũire tũrĩmagĩra wendo tũmbaribarie wĩkonge na niende konge wĩuthirwo nĩ kĩhai nĩngoka mũthĩ wa kiuria tũrindũrie wendo ũyũ nĩngoka mũthĩ wa kiuria tũrindũrie wendo ũyũ. Thank you. Cio nĩ Wainaina wa Kĩandege. Ndaigua mũgambo ũcio. Wainaina wa Kĩandege rĩ okire gũkũ Nairobi agĩũka akĩina agĩcoka hĩndĩ ĩyo mũndũ arutagĩrwo rwĩmbo nĩ producer. Rĩu warutirwo rĩ warĩ wakanjwo kĩrĩa ũrakanjwo yoke ũhoro ũgacoka kwa nyumba ũcio-inĩ. Rĩu agĩũkire akĩina. Kumbe hĩndĩ ĩyo gĩcagi akĩruta na kũu kwa Wakĩrĩma na agĩka maũndũ marĩa mangĩ gũkũ Nairobi rĩ rwĩmbo rwake nĩruo rũroiga na rĩu nĩwe ũrendeka nĩwe mũini ũrĩa ũrethwo mũno gũkũ Nairobi agĩthiĩ ndaci na agĩke maũndũ marĩa mangĩ agĩrirwo nginya kwao na magũrũ gũtirĩ thimũ hĩndĩ aumire gĩcagi athire gĩcagi mũhunyũku agĩcoka Nairobi agĩũka akĩrirũka na agĩgĩkenererwo mũno nwanyita he mũtumia twĩtaga rĩrĩ Lady D Githinji kana Social Isabella ĩjua wanamuona kũrĩa mĩthako-inĩ ya ngerekano nĩ wamuona na mũthuri wake etagwo Job Githinji amaranjĩra me mĩtambo-inĩ mũno Social Isabella ũgeithĩka mũno Social Isabella Lady D Githinji salimika sana tunakupenda sana na mũthuri wako gwĩtwo Mr Githinji mũgeithĩke mũno na kanjĩra twĩna topic njega ndiuka nĩ ũrwerirĩria mũhiki ũkarora mũhiki ũguo hĩndĩ ĩrĩa wathomaga warĩ na mũhiki watũraga wĩriragĩria na wamũroraga na mũkarorana na mũtiaranaga ũndũ no nĩ mwacemanagia mũkarorana na mũkare ciugo ikarega kuma kwanja tũrĩ high school to tũrĩ primary ndũĩ twarĩ akĩgu irobiwa okitigo kĩga atĩ kwa meciria aca nĩ kĩrika kĩrĩa no tarĩu niĩ ndĩ standard 3 harĩ mwarimũ watũthomithagia etagwo Wanjikũ niĩ hakiri-inĩ ciakwa rĩ ndiĩciragia o ũrĩa ndĩraneneha ngĩkũraga rĩ nake Wanjikũ noguo gũkũra akĩnenehaga agĩkũraga akĩendagwo nĩ Ngai ona hakiri ciakwa cianyonagia atĩrĩ ngĩrĩkia cukuru rĩ mwarimu witũ agakorwo ahana ũguo nĩ ũkamũkora no mũhiki rĩu niĩ ndatũranjuga nĩ ngahikia mwarimu hĩndĩ ĩyo ndĩ thiri na ndeto icio nĩ ciarikire na igĩkinyĩra mwarimu atietagwo atĩa Wanjikũ niĩ na nĩ ndarĩ na Mrs Gushu Mrs Gushu thikũ ici akoragwo Naikuru na nĩ ndamũroraga ũguo yani ngaigua hakiri-inĩ ciakwa rĩ atũraga wĩriragĩria weciragia nĩ ũkamũkora niĩ ndaugaga rĩu rĩ niĩ ndonaga rĩu ũrĩa naniĩ ngoka nenehe tũiganane no ũgũre gĩkari hakiri-inĩ ciakwa cia mwana no ũgũre gĩkari ũmũgĩre ũmũhikie rĩu tũikare atĩ arabu rĩu twathomaga karũgano wathoma karũgano gakarĩka atĩrĩ they lived happily ever after rĩu ndiamenyaga atĩrĩrĩ mwarimũ ũyũ ũrĩa niĩ naniĩ ndĩraneneha ndikũmũkora hau rĩu niĩ ndeciragia ũrĩa ngũneneha rĩu ndĩmũkore tũiganane rĩu ndĩmũhikie aca nĩ kwagwo maũndũ mamwe ta macio rĩ nĩ magwo nĩ kwandĩkwo mabuku-inĩ kĩrĩa harĩ fairy tales icio akĩrĩ ũndũ ũcio nĩ ũhoro wa ma biũ atĩ rĩu we wakiraga ũguo ũkaimagine niĩ ndakĩonaga nginya rĩu arabu rĩu tũndũ tũrĩa ndonaga rĩ nĩ akĩndugira agĩthambia rĩu ndio mwana rĩu ndĩreciria ta mwana atĩ nĩ Paul wandĩkĩte akoiga hĩndĩ ndarĩ mũnini ndeciragia ta mwana rĩu nani hĩndĩ ĩyo ndeciragia ta mwana rĩu tũgĩgĩcoka tũgĩũka tũkĩneneha twaneneha rĩu tũkĩambĩrĩria gwĩka tũkĩambĩrĩria rĩu gũkĩgĩa na airĩtu acio arĩa mwaroranaga ũguo na gũtirĩ ũndũ mũrerana no wona mwageithania rĩ ũkaigua kenete rĩu harĩ ũmwe twathiaga nake mathako
twacemanagia nake wa cukuru ingi ari njega gukira itu riu tugaikara na hau thutha riu ndi kindu form 3 ndamwite ni ngumuhikia akinjuria turikaraga ku ngimwira ngutuika boda ndimuhikirie Ndomu riu tuikarage nake kuu Ndomu riu akorwo ari mutimia wakwa riu ndu ureciria riu ningi ta mundu wa form 3 riu akinya form 3 nakuo kambia gwiciria uguo wakinya form 4 riu kambiriria gwiciria ningi horo wa kigeranio riu arikia form 4 riu kambiriria kwira andu maundu maria weciragia na akiri ciaku riu airitu acio ni ukuhota kwi express ukamwira na niwe ndakwendaga nake ukaigua kwira atiri nginya umuthi uyu mari okuo matwiraga uguo ona ndagikwendaga niko no wanjire ingi agikuhikiire hindi yo ona itakiri mundu iyo now ni lost opportunity no reke ngwire tajira atiriri muiritu uria mwathomaga nao kana mwarikanirie nao form 4 kana korwo niwe mwahikanirie mungiikaraga atia kana kungihana atia yani kibica kiu mbere wina miaka ino nake no muigananitie miaka mbere riu ningiretwo guka ria keri tondu iritu ario othe turi arika ri gutio tari mwite cucu ni mwana munene piu uguo ri riu ingiri mwite guka number 2 no kohi ndingiokire Nairobi kiuria ni gike muthurire taru ni njui mutumia agia kana ri thegati mwitaga mami kau karamwita mami kagia kana kamwitaga cucu kau karamwita cucu kagia mwana kamwitaga atia maitu kau karamwita maitu kamcoka kumwita atia macucu ria keri etagwo nana ni we nana kiningina riu yongere nana ngiri nana mutumia waku ngiri nana we nawe yongeretwo atia nana tondu kwiriri mwana uria muguciara ndegugwita baba ucio ngithe ndegugwita guka ucio uragwita guka nake agwite awa niguo ni awa nayo ucio ngi agwite atia ucio ngi ni eta mundu kana koraga akuite urenda gutuongere mukuo urenda no kodi ngiri ho no kodi ngiri ho ni ingiathiagire na menya mundu mwe ta macio mundu ta mwe ta macio ni twaguo ni kumeciria muno tondu ringi twikoraga anyway muturire uria ukoragwo hana ri ti uria mundu akoragwo ageci actually ona uria umuthi guria atakiri gwithu twiciragia gugakorwo kuhana ni ta riu ndagiciragia ngakoragwo ndi mu traffic ni ndeciragia ngakorwo ndi mu traffic ngikinyia miaka ta 40 nigetha ndugamagie ngari ti urugamagie ngari ndona hari wega muno hete ngari guoko guo karugama so ndeciragia ta ngatuika mu traffic anoria ndathire Migori ri kiuke ugithio githoma kiu kiroto gigiuka gikiura uguo ria ndonire ndinathie kirajo wewe kwamukagera to 50 na tugana ndingithura icenio ria thuguri tukimurika thuguri na njira nyandanduku uthereme biacara-ini yaku ndakuithia muthikiriria wa ceceni yaku nawe ya Inoro FM gihoka watindia wega nie njitagwa Mbui wa Githongo mwana wa muthamaki ithaa ni ria gucenia thuguri na tukumitonya twina ucamba na umiriru ona gwatuika muthenya wa ira ni turamurikire na turera na biacara nyingi riu ni gusurvive ira survive no tutigukorwo tugisurvive tutegukorwo tugikora ni wega tumenye atiriri kahinda-ini gaka mundu wothe uria aruta biacara mama mbuga mwene saruni mwene mukawa boda contractor ona mundu ucio igurite biacara ya muthemba o wothe ni arathia kionaga customers ringi ni maroka no mbeca igaikara irio nini yarona biru ni irarihwo ona gwatuika ni ciacererwo agakorwo akigiywo muno ni ngombo na mathire kuri hau gakorwo ukimurituhira na angoro ni turario horo wa gukura undu ucio kaiguika tutangihotekeka no ni atiriri tareke twambe tuyurie ni kuguku turi turetagwa survival ha ni aria uthathukuma no mbeca irio raingiria ni noti irio ngita savings angoro ni mbeca wakorwo ukiendia ndunona profit na kuria ciakorwo ikigera no ni urathio ukionaga andu magiuka wira-ini waku ni ugukorwo ukidepend na mbeca cio muthi nigetha rucio gakorwo wi wira-ini na njira ngui hatiri handu rona gukura tuge biacara cia Kenya ti kugwa iragwa no ni ta handu ikwamite muconjo-ini ni busy no itirakura nayo uhoro wigie gukura wanjagiriria riria mundu eirama amba wiyuria atiriri niki urendia na niki kiraguthondekera mbeca namba igiri ni customer uri kutarihaga na ihenya namba ithatu ni expenses iriku iraria mbeca cia biacara yaku hindi yo ni ukuhota gukorwo kiambiriria kumenya wega tondu mahinda-ini ta maya kindu gigwitwo cash flow nikio gikoragwo gi kindu kiria gia bata muno gukira ona maundu maria mangi mothe na nigetha cash flow yaku yongerereke muthikiriria
no nginyanagia wicirie uria ugukorwo gicirio horo wa suppliers aku uria mungiigua kacoka giikaro ringi nigetha mwirane muririhanagia atia indo nigetha uria ukuithiria thogora wambiririe kurutithania wira nake. Aria na customers yaku aria mangihota gukorwo makiriha deposit nigetha makarihaga icio ingi kahora kahora makorwo magikaguo na angĩkorwo nĩ mũndũ ũtigarĩirwo na thirĩ waku akaurĩhagwo na ngone na matina. Nyihanyihia stock ĩrĩa ĩkwamaga harĩa shelf-inĩ itekwendio nigetha wambĩrĩrie kuona nĩ ũrakũra no ti gũtũra wĩ busy na ndũrĩ kĩndũ ũrakorwo ũgĩthondeka. Sales no inyihe no ũngĩkorwo mbeca nĩ irondekana ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa wa bata. Biacara nĩ yendaga kũhuhia na angĩkorwo ndĩrahuhia ĩyo nĩ ngunĩke matũ na maniũrũ ndĩkĩrĩ kũndũ ĩngĩkorwo ĩgĩthiĩ. Nĩ tũrania atĩrĩrĩ tũrĩ icenio-inĩ rĩa thũgũrĩ na ndĩreka guo nĩ kuona ũrĩa biacara nyingĩ ciginyanire na itirahota gũkorwo ikĩona ũtheri na harĩa mbere. No nginya tũngiuma survival mode nigetha tũkorwo tũgĩthiĩ wĩra-inĩ wa gwaka na handũ tũrakorwo tũgĩkũra. Uhoro wa Kenya na biacara makorwo makĩrũĩra mũno uhoro wĩgiĩ mathogora na hau niho thia ugakora ng'ania nĩ aragũithirie ciake nigetha ituĩke nĩ ciagũrwo. No ũguo nĩ kuga atia atĩ biacara citũ itũraga irĩ thĩ tondũ strategy nayo nĩ tũkoragwo tũtarĩ na handũ hau korwo gĩcirio ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩgũithia mathogora kana ũkĩrũa mbara cia thogora rĩ tecirio ũrĩa we ũngĩkorwo wĩ mũndũ wa kwĩhokeka thĩinĩ wa thũgũrĩ ũkorwo wĩ mũndũ reliable ũkorwo wĩ mũndũ ũreka tũndũ akahingia na ihenya ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire mũndũ mũtheru maũndũ-inĩ make marĩa arakorwo agĩka na gũtirĩ ũndũ ũkoragwo ũgĩtũma biacara ĩgĩe cama ta gũkorwo wĩ specialized. To saruni ũkoragwo nayo uga nĩ ũthondekaga nĩ ũndũ wa mohiki na magongona to gũkorwo ũkiuga nĩ wendagia indo njega no nĩ ũrĩ na gathĩna ũrathiĩ kũhutia atĩ nĩko ũrakorwo ũgĩcũa. Mahinda-inĩ ta maya mũndũ ũrahota kuga nĩ njĩkaga ũndũ mũna no haha nĩho niĩ ngoragwo ngomeirie wĩra wakwa wothe ũcio nĩ egũkũra ona kwĩna moritũ marĩa mekuo. Thũgũrĩ-inĩ no nginyanagia twĩcirie ũhoro wa gũkorwo tũkĩruta wĩra na njĩra formal handũ ha gũkorwo tũgĩciria atĩ ithuĩ no twĩhithanie na tũhote gũkorwo tũkĩeherera maũndũ maingĩ. Kĩndũ gĩatua igoti nĩ gĩtũmaga andũ aingĩ makorwo makĩrutĩra wĩra na gũkũ thĩ tondũ matekwenda gũkorwo magĩkũra. No nawe ũkoragwo ũtete customer ũcio wĩtagwo wa corporate, ũkoragwo ũtete customer wa NGO, ũkoragwo wĩimithĩtie kandarathi cia kaunti ona cia thirikari na ũgakorwo ũkĩeheria andũ arĩa mangĩenda gũka kũinvest thũgũrĩ-inĩ yaku marĩ ta partners na andũ mangĩkũrehera mbeca. To nginyanagia ũkorwo ũrĩ perfect no ukorwo wĩ mũndũ organized weheranie mbeca ciaku cia mahũthĩro na cia wĩra rekondi ciaku cige wega no coke ũhote gũkorwo ũkĩrĩha magoti nigetha ũhote gũkorwo ũtekũrĩra gũkorwo ũgĩka maũndũ marĩa magĩrĩire. Na mbere ya wandĩkĩte andũ wĩ kwanja ũranjĩrĩria amba wĩcirie kana system ciaku nĩ njega wambe ũkona mathogora maku nũĩ nĩ marĩkũ wandĩke wĩra waku ũrĩa ũngĩenda ũkorwo ũkĩrutwo na maũndũ marĩa ũtarabatara gũtinda ũkĩandĩkĩra andũ rĩ automate twĩ mahinda-inĩ ma digital to nginyanagia ũkorwo ũgĩthiĩ mwena-inĩ wa analog kumanagia na hau handũ ha gwĩciria ũkue mathirĩ mũthikĩrĩria rĩu wĩcirie ũhoro wa ũrĩa ũngĩgĩa na partners erũ wĩra-inĩ waku wĩcirie ũrĩa mũngĩhota gũkorwo mũkĩgaya na mbeca iria ũrona na mũndũ wĩcirie ũhoro wa gũkorwo ũkĩgĩa na agreement nĩ ũndũ wa distribution handũ ha kwandĩka andũ aku ona handũ ha gũthondeka indo ciaku nĩ tũraririe ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo contract manufacturing ũkũre ũtarĩ na mathirĩ na ũcoke ũririkane biacara yothe ĩkirĩte ta ndubia ĩkĩihũri ĩyo nĩ biacara ĩgũkua o kahora. Athiĩ kũrĩa ng'enda-inĩ reke andũ mamenye nĩ atĩa wĩkaga tonyana na andũ arĩa mũkoragwo nao nginya kanitha-inĩ nginya ikundi-inĩ ona customers yaku reke marute mawĩra ma ũrĩa mwanateithania. Ũmũthĩ tũraiga atĩa gũkũra kwa biacara to kuona ũkĩhingũra branches nyingĩ kana ũkĩandĩka andũ aingĩ nĩ kuona margins njegega nĩ kuona hathara nĩ yanyiha nĩ kuona customers yaku nĩ maroka me strong na nĩ kũgĩa na thayũ wa meciria. Reke tũmenye atĩ biacara kahinda-inĩ gaka ya gũkũra nĩ ya mũndũ ũrĩa ũkũhota gũkorwo akĩadjust na akafocus maũndũ-inĩ make na akahota gũkorwo na mũbango mwega. No tũtiraiga we ũra survive nĩ ũgwĩte aca nĩ gũkũririkania tũrakũririkania gũkũra nĩ choice. Gĩa na hwaĩ-inĩ mwega njĩtagwo Mbui wa Gĩthũngũ mwana wa mũthamaki. Icenio rĩa thũgũrĩ tũkĩmũrĩka thũgũrĩ na njĩra nyandandũku ũthereme biacara-inĩ yaku. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Na cikiuga ciĩhande thaa ĩmwe mamwe ma marĩa Fidelis Wang'ang'ara tũharĩrĩria nĩ atĩ thirikari konerera mũngũrũrio wa kũhĩtana na ekinaĩ mũtitũ-inĩ wa Mũkogondo kũrĩa mwena wa Laikipia County na thirikari cia county kũmũrĩkwo nĩ wĩitangi wa mbeca cia mũingĩ na tabarĩra-inĩ ĩyo ta ũkuhwa-inĩ wa ũmũthĩ tũkorwo tũkĩmũrĩka ungumania wa ciringi birioni 11 thĩinĩ wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Twakwĩra cikĩhanda thaa ĩmwe nyitana na Fidelis Wang'ang'a nĩgetha agũtendereria icio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire.
macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Nĩ ũrabatara ngombo cia gũkũria na gũtwarithia biacara yaku na mbere. Amũkĩra MSME Loan kuma Cooperative Bank ũhote gũcokia stoko yaku na ihenya ona gũkũria biacara yaku. Mũhũri wa biacara, ndũkendie kĩndũ hatari, ihũrie stoko yaku na Cooperative Bank. Cooperative Bank, we are you. Kumaire maine na tũthũngũri twa kahũa na macani gũthio nginya rũriĩ rwa mũcere gũkũ gwĩtagwo Kirinyaga County na Moigaga. Bidii yetu utajiri wetu. No wathikĩrĩria guothe ũraigua o ngemi cia Inoro FM. Shesheni hakuhĩ nawe. Igankoinire rũrũ furora kwĩre wendo waku nĩ ndaigania, wendo wa mĩthaiganie ndĩhota, wendo wa kũngũrũkia nĩ wanema, ĩno haro ũnumagia ya heho we ũherithagie ta mwana wa ndigwa, seigana nĩ tumano, ngurumoto ĩmwe rĩ marigo, seigana nĩ tumano, ngurumoto ĩmwe rĩ marigo. Mũge wa maitũ ũyũ nĩ athũkae, gĩkũhikia wahĩnjĩte ũtarwage, wahĩnjĩte ũkahĩnja magego, gũtuĩro kĩnora tangoima, ũkĩona rĩa kũiyũrĩria rũme, ĩno haro ũnumagia ya heho we ũherithagie ta mwana wa ndigwa, seigana nĩ tumano, ngurumoto ĩmwe rĩ marigo. Ngurumoto ĩmwe iki marigo rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo Flora, nĩtwo nĩ njamba ĩtagwo Mũngai wa Matara. Mũngai wa Matara nĩ njamba ya kuma kũrĩa Matara, na tondũ nĩ wona ũrĩa mathaa mathiĩ rĩ, nĩ maguthũkanga. Rwĩmbo rũrũ rũcio okorwo rũcio nĩ tũgakorwo nawe rĩ, tũkahũra rwĩmbo rũo na nĩruo tũkambĩrĩria show na ruo. It is true. Nĩgetha andũ marũigue wega. Niĩ ndirĩ ndenda kũrenga rwĩmbo rwa mũndũ. Ti wega. Na ko ndũgakorwo kuo rĩ, we do handing over. Twĩke handing over. Kũrĩ kijana. Kũrĩ gacogona. Rĩu rĩ, niĩ ndirona tũkĩrĩ na ũndũ ũngĩ. Hatirĩ. Citũ no tũcokeirie ngatho kũrĩ we mũno mũthikĩrĩria, kuma rĩrĩa twambanĩrĩirie twatwarana ndũrĩ ũratũtiganĩria. Ngai akũrathime mũno. Atũkinyanĩria no tũgagĩcemanio ha mũthenya wa rũciũ. Niĩ njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ, ndĩ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Good evening. Na niĩ njĩtagwo Dr. Mũgĩkonjo. Maitũ wa Ngeci arĩ o kũrĩa? Maitũ arĩ o kuo na ndarĩ na ũru. Ageithĩke mũno. Aragetha kahũa na majani make. Na ndĩrenda rĩu anengere igai. Were maitũ ndarĩ thĩna. Maitũ wa Ngeci gata kahũa gakagĩa mbia, ũcio ndarĩ thĩna. Ũcio no nginya akũnengere kĩrĩa gĩgĩaku, ndũkaigue wĩna wasiwasi. Ona mũthuri ũgwĩtwo Mr. Mbuthia Mwangi kũrĩa Njororoko rĩ, ageithĩke mũno, nĩ aratũthikĩrĩria mĩtambo. Ũcio ndeheraga mĩtambo-inĩ, ũcio no ngwĩre nĩngoragwo ndĩna ũira mũkinyanĩru, nĩ atũthikagĩrĩria mũno, koguo rĩ agĩe na mahinda mega kabisa. Andũ a Njororoko nĩ mũigua ndũmĩrĩri ĩyo twakĩmahe ya kana kau kerĩgĩte gũkĩhahamwo na gagĩkua, na maũndũ macio ti mega, na tondũ mũthenya wa Friday nĩrĩo makĩbangĩte ũgacokanĩra nĩgetha mamenye ũrĩa kana kau gekũhurũkio rĩ, magakĩyumĩria kwa ũingĩ na mũndũ oke na kanyamũ kamata nĩgetha magĩteithie aciari acio, nĩgetha rĩrĩ nĩ kĩndũ kĩũru to tigĩtwo nĩ mwana no gacoka ũgekora na mĩrigo ĩngĩ. Anyway, niĩ njĩtagwo Mũgĩkũnjũ, nĩ tũimagara na Ngai witũ amwĩke wega, mũrathime na mũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Bye bye. Nĩ thaa ĩmwe ya hwaĩ-inĩ, tũthomerwo mohoro nĩ Fidelis Wang'ang'a. Mũgeni Motare, mĩrongo kenda na inyanya gaturumo kenda, Inoro FM.
mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Inoro hwaine. Thirikari kwanirira mugururi wa kwitana na ekinae mutito-ini wa Mukogodo kaunti-ini ya Laikipia. Thirikari cia kaunti kumurikwo ni waitangi wa mbeca cia muingi na tabarira-ini ya utauku hwaini wa umuthi tukumurika ungumania wa ciringi bilioni 11 thiini wa ministry ya ugima wa mwiri. Kama wewe uko kwa hiyo Mukogodo Forest na unajua kwamba wewe ni mpenda amani, uko na bunduki, urudishe chini ya masaa 8 yenye iko mbele. Twarirwo simu igukorwo ri njega piu kabisa. Riu na ndirariha. Riu mundu wina higo kana thina ngito ndirathondekwo thaa ici uci akua gukua ki. Tukenderio guo tukeragwo ati uria kugeria horo wa mugundo ucio either gikuo kana njera. Riu ithuĩ ni tugite na guoya ndita chairman ndi umwe na ngaigua ndina guoya ona riria ndi gwakwa uguo. I don't know how they were handling their quarrels ama their fights, but walikuwa tuna issues. Juu issues kama moja ni kupasuliwa simu mara 3 in 1 month. Chali yake anampasulia simu. Amukira ngeithi ciakwa mathaa-ini maya mega ma hwaini ngunyite ogeni metha-ini itu ya mohoro ni mohoro maithaa riri ria thaa imwe. Fidelis Wanganga. Thirikari ni yaniriire mugururi wa kwitana na ekinae aria makoretwo mehithite mutito-ini wa Mukogodo thiini wa kaunti ya Laikipia na minister ugitiri wa thiini wa bururi Kipchumba Murkomen riu aniriire mukana wa mathaa 48 kuri aria mari mutito-ini ucio na megwatire mishinga mugaru na watho gukorwo mamicoketie. Akiaria thutha wa gucera mwena ucio, Murkomen augite thutha ihinda riri kuinikirira meguthagania firigisheni ya gutunyukithia muingi ucio matharaita macio. Sam Njuguna agitwambiriria na riboti ino. Mukana uyu wa mathaa 48 na uria uheanitwo ni minister wa ugitiri Kipchumba Murkomen utanyite gutigirira muingi uria wigwatire mishinga mugaru na watho ni macokia mbere ya firigisheni ya kumatunyukithia yambikitwo. Na unajua kwamba wewe ni mpenda amani, uko na bunduki, urudishe chini ya masaa 8 yenye iko mbele, kwa sababu yenye itafuata nyinyi wote ambao mnajificha pale na mifuko ya wananchi mtafaminiwa na serikali na kwamba operation itaanza officially katika sehemu hiyo. Akiaria ari gicigo-ini gia Kurum, gicigo-ini bunge kia Laikipia Rugongo kaunti-ini ya Laikipia, Murkomen atariirie nikiha kuona batoni ya ekinae egithie na mbere na kuhahithia muingi na njira ya kumaiya mahiu na gucoka kwihitha mutito-ini wa Mukogodo. Hapa Mukogodo Forest sio shamba ya kibinafsi. Mukogodo Forest ni shamba ya serikali. Kwa hivyo haiwezekani mtu kutuambia kwamba tukifanya operesheni kwa Mukogodo Forest na sehemu hizo zote ati mtu atuambia kwamba tulikuja kupiga wananchi. Hakuna mwananchi anaishi huko kwa sababu hakuna shamba ya kibinafsi katika sehemu ya Mukogodo Forest. Mutito uyu ari niguo ukwerekerwo na njira nene thiini wa firigisheni iyo na iria ona igucoketa bio nginyagia matura-ini mangi kuria kuri na uhaguku ta uyu wa ugitiri. Ama iko ama hata uko Marsabit, kama iko kwa mkono ya raia, tuchukue bunduki zote kutoka wa raia wote ambao wanabeba bunduki katika sehemu hii. Ni uge ona unyitetwo mbaru ni munene wa borithi Douglas Kanja uria mauma hamwe na minister uyu. Tutalete vifaa zetu hapa, mtu asianze kulia ule yako kwa hiyo resource huko, ule yako kwa hiyo mlima ingine, hiyo anafichana mahali hiyo ingine. Hapana lia kama sisi tunafika hapo, maana sisi tutakutoa bio kwa bio. Kaja akiuga firigisheni iyo egutafanio unyitaniri-ini na honge ciothe cia borithi. Tunaweka maafisa ya serikali wale watachuka msitu yetu, maafisa ya serikali ya KWS wale watachuka msitu wetu na wachuka wanyama wetu wapi? Upadure. Si ni kweli? Hiyo ndio ile jukumu sisi tuko nayo hapa. At the next few hours, kama vile waziri amesema hapa, mtaona ile kitu itakuwa hapa. Ihinda-ini riu Murkomen ni athingatite aikari mwena ucio na aria metharite kuma micini yao ni undu wa ngahiha icio makorwo makihunduka micini yao, akimathingata ona gukorwo makioya ibandi hamwe na kwiyandikithia ta aikia a kura atua ithurano-ini cia mwaka ukite. Tutaleta live capture machines upande huu yenye itatembezwa kwa kila ward ili wewe uende ujiregister mwenyewe bure. Handu-ini ha Inoro FM ni njitagwo Sam Njuguna.
Nĩ ngatho Sam tukimurika ndeto ingĩ iria iratukinyira nĩ atĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano bũrũri-inĩ IEBC Marjan Hussein Marjan nĩ atiga wĩra. O rĩngĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kamĩtĩ ya IEBC Marjan Hussein Marjan nĩ atigĩte wĩra, na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio yugĩte atĩ Marjan atigĩte wĩra thutha wa gũkinyanĩria ũiguano na makomishona angĩ, na nĩ thutha wake gũkorwo atungatĩte itĩna rĩa mĩaka 4, na nĩ ndeto tũgũikara tũgĩkũmenyithagia makĩria, na ndeto makĩria cigĩgũtiga wĩra kwa mũrũgamĩrĩri mũnene wa IEBC Marjan Hussein Marjan nĩ tũgũkũrehera thĩinĩ wa mohoro maitũ marĩa mekũrũmĩrĩra, na nĩ tũgũkũrehera ndeto ĩithiranĩte wega. Tũgĩtigana na icio rĩu reke tũgũkĩre ndeto ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩrongoreria thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ, na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩkoretwo ĩkĩmũrĩkwo ica ikuhĩ nĩ ũndũ wa kwĩrĩkana atĩ mũigana wa ciringi birioni 11 nĩ ciungumĩtio ihinda-inĩ rĩa mĩeri 6 thĩinĩ wa mũtaratara wa ũgima wa mwĩrĩ wa SHA. O nĩ thengia ya rũgamĩrĩri ayo gũkorwo magĩtetera mũbango ũyũ wa marĩhi ma thibitarĩ makiuga nĩ mũthũrime kũna, na kĩgĩna gĩkĩ kĩrerĩkana kungumio na njĩra ya thibitarĩ gũthing'ĩrĩria arwaru mathĩnjwo, ona kũrĩa gũtarabatarania gũthĩnjwo, kũrĩa kũngĩ mathibitarĩ makandĩkithia atĩ nĩ mathĩnjire arwaru ĩndĩ matiekire guo. Gĩthui wa Wairimũ nĩ aramũrĩka ndeto ĩno. Ona Akenya matarĩ maraiganĩra nĩ mũrutĩre wa wĩra wa mũtaratara wa marĩhi ma thibitarĩ wa SHA, ũhoro ũraumbuka wa ũrĩa ciringi birioni 11 ciungumĩtio cia kĩgĩna gĩkĩ, na nĩ kĩgĩna gĩkoretwo gĩgĩtetio mũno nĩ Akenya nĩ mũrutĩre wakĩo wa wĩra. Rĩu arwaru aingĩ nĩ maragiĩka mũno, especially andũ aya akũrũ, andũ aya mabataraga gũkorwo magĩthondekwo. Bata wa gũcenjia kĩndũ nĩ ũrĩkũ? Ũcenjie ũrehere andũ kĩndũ gĩtaramateithia. Thĩna wa NHIF ũrarĩ ũrĩkũ? Tũtiarirwo thĩna, haya nĩ agĩcenjio nĩ agĩũka Zibu, tũtirĩ na thĩna, twerirwo Zibu ĩgũkorwo ĩrĩ njega piũ kabisa, rĩu na ndĩrarĩha. Rĩu mũndũ wĩna higo kana thĩna ũngĩ tondũ ndarathondekwo thaa ici ũciakua gũkua kĩ? Akĩarĩria ambunge mwena wa Naivasha, minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale nĩ aumbũrĩte ũrĩa mathibitarĩ mamwe makoretwo magĩthing'ĩrĩria atumia gũthĩnjwo ona rĩrĩa gũtarabatarania, muoroto arĩ gũthũkũma makĩria kĩgĩna-inĩ gĩa SHA. We have patients who have testified, who have become whistleblowers, who have said they are being used as conduit in the fraud, in the SHA fraud. And I want to ask the Kenyan patients, be our watchdogs. There are certain patients who are being used. Minister ũyũ augĩte ũthuthuria nĩ wambĩrĩirie na gũkinyĩria rĩu maabitha 50 a ũrigiti nĩ marũgamĩtio wĩra, akĩranĩra atĩ ũthuthuria ũyũ nĩ ũgũthiĩ na mbere. The 11 billion are the rejections I've told you. Those are money lost in the sense that they have claimed, we have found them, they are remitting, some of them are going to court, some of them have agreed to return back our money, and we have not finished. I have the whole list. The biggest junk is the private hospitals, followed by the county hospitals. Oho, Duale augĩte nĩ mahingĩte thibitarĩ 1,118 iria ikoretwo na mũtugo ũyũ kuma rĩrĩa wekĩkire gatagatĩ ka mweri wa 10 mwaka-inĩ wa 2024 na mweri wa 4 mwaka mũthiru. Lakini mimi na wizara tumefunga mahospitali 76 hapa Wajia. Mandela Governor Senator anajua tumefunga 186, na ni sababu ya ukora na wizi ya pesa ya mgonjwa ya hapa Wajia, Garissa, Mandera na Kenya mzima. Ministry no ihete Akenya mwĩhoko ikiuga thengia ya mathĩna maya mũtaratara wa SHA nĩ ũrathiĩ na mbere wega na gũkinyĩria rĩu nĩ Akenya milioni 29 meyandĩkithĩtie naguo. Handũ-inĩ ha Inoro FM njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Nĩ ngatho Gĩthui, na ndeto ĩno nĩyo tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku toguo ndakũmenyithia, na no tũgũkĩenda kũigua woni waku na mũno makĩria ũrĩa ũkoretwo ũkĩamũkĩra ũtungata wa ũrigiti angĩkorwo nĩ ũkoragwo wĩyandĩkithĩtie no karĩha marĩhi ma SHA, na no tũgũkĩenda kũigua woni waku wĩgiĩ gũkorwo atĩ ministry yugĩte nĩ hithũrĩtie ungumania wa ciringi birioni 11 ũrĩa ũhanĩkĩte ihinda-inĩ rĩa mĩeri 6. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ ciĩko cia ũitangi wa mbeca cia mũingĩ thĩinĩ wa thirikari cia kaunti ithiĩte na mbere na kwĩyumĩria,
na kamĩtĩ ya kũrana ungumania ũndũ ũmwe na mbunge ya Senate nĩ imwe ikoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũmũrĩka ciĩko ici. Magavana ica ikuhĩ mekorete hatĩka-inĩ ya kũmũrĩkwo ũndũ ũrĩa ũhithũrĩtie kũmwegwo kũrĩa mbeca cia mũingĩ ikoretwo ikĩũrĩra. Jathani Kamau ni aratarĩria. Muoroto wa gatiba ya mwaka wa 2010 warĩ gũtwara ũtonga wa bũrũri turi-inĩ ciothe cia bũrũri nĩguo mũingĩ ũkorwo ũkĩgunĩka. Mĩaka 16 ya gatiba njerũ, mũingĩ wa bũrũri no gũkaya ũrakaya na kũnegena kumana ũrĩa magavana makoretwo makĩrĩa hehetwo mbeca cia mũingĩ kũhĩtũkĩra ungumania na tabarĩra citarĩ na kĩguni kwĩ mũingĩ. Kamĩtĩ ya gũthũrima ũhũthĩri wa mbeca cia mũingĩ mbunge-inĩ ya Senate rungu rwa mũikarĩri gĩtĩ Moses Kajwang', magavana makoretwo makĩrenga thigino njeke kumana kũremwo gũtarĩria kũũra kwa mbeca cia mũingĩ iribatiĩ gũkorwo cirĩ cia tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Kwa mũhiano, gavana wa kaunti ya Vihiga Wilbur Otichilo nĩerĩga kuga nĩahũthĩrire ciringi mirioni 5 cia gũkũngũĩra kũhingũrwo kwa mũciĩ wa spika wa bunge ĩyo. Ũngĩ nĩ gavana wa Embu Cecily Mbarire agĩkora haceketa uthi agĩtarĩria ũrĩa ahũthĩrire ciringi mirioni 10 mũgarũ wa watho, mbeca iria ciarĩ cia gwaka kĩganda na gũcitwara mũcemanio-inĩ wa atwarithia a nduthi. That is not going to happen again in Embu County. It's the first time we did it, I think under immense pressure, but we will never do it again. I think that's good. I want to promise that going forward. But somebody who knows this is illegal and they go and do it and then they come and tell us here stories about honesty, those ones must be subjected to even more severe punishment than the people who do break the law out of ignorance of the law. Those criminals who know they are breaking the law. Onayo kaunti ya Bungoma, gavana Ken Lusaka agĩtarĩria ũitangi wa mbeca cia mũingĩ ũrĩa magũrire mũtĩ wa gũkũngũĩra thigũkũ ya Christmas kwa mũigana wa ciringi mirioni 3. Nake gavana wa Mandera Den Halif akĩremwo gũtarĩria ũrĩa ahũthĩrire ciringi mirioni 449 cia motungata ma ũtangĩkĩra mũingĩ na ihenya. Senata Kajwang' nĩendekithĩtie kamĩtĩ ya EACC gũtabania ũthuthuria na gũthitanga magavana arĩa maabitha wa maraungumania mbeca cia mũingĩ. Or even the EACC to look into this. And we must do everything possible for the money to go into the pockets of the public rather than the money going into the pockets of a few. Kiumia kĩhĩtũku aikari ya kaunti ya Embu nĩmarũrũnganire gũkũmithia thirikari ya kaunti ĩyo kuma na ũhũthĩri mũũru wa mbeca. Kwa sababu hatutaweza kuruhusu wanasiasa kuwa wanatumia jina yetu ya watu wa bodaboda vibaya. Ukiangalia msingi wa kuharibu uchumi wa nchi, njia moja ambayo tunaweza kupata ni kusema kwamba ufisadi ukikomeshwa kutakuwa kuna rasilimali za kwenda kwa wananchi na watu wa umma. Gerifa wa Tarainoro FM kuma kaunti ya Nairobi, Jetagwo Jathan Kamau. Maobitha borithi kuma mwena wa Kayole gĩcigo-inĩ kĩa Embakasi ya gatagatĩ gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩ marathuthuria ngero ya njũragano na ĩrĩa ĩratũngirio mũirĩtu ũmwe wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ. Ani Muthoni Ngũnjiri arakorirwo oragĩtwo na njĩra ya gũthecwo na kahiũ mũtwe, na nĩ ngero ĩrekwo yaya gũkorwo ĩratabanirio nĩ obitha wa borithi wa rũhonge rwa GSU ũrĩa mararĩ na thirito ya kĩwendo. Na rĩu borithi marethana na mwĩkũĩrwo ũcio ũrĩa ũrĩkĩtie gũkorwo agĩthiĩ rĩũrĩro. OCPD wa mwena ũcio wa Kayole akiuga nĩ megũtigĩrĩra nĩ mamũikia ngono na ningĩ akorwo agĩtacũkĩrio makinya kũringana na OCPD wa Kayole John Owoth akiuga nĩ marahĩtana nake. Sam Njuguna nĩ aratarĩria. Itu rĩa kĩeha nĩrĩo rĩhumbĩte itũra rĩa Kayole gũkũ mũciĩ wa Nairobi kũrũmĩrĩra ngero ya njũragano ĩrĩ na magigi na ĩrĩa ĩratũngirio mũirĩtu wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ ũrĩa rĩu ũrĩkĩte gũkũrĩkana ta Ann Muthoni Ngũnjiri. Lucy Njeri ũrĩa nĩ mũratawe wa mũtigaire Ann na arĩa ona maraikaraga nyũmba-inĩ ĩmwe ya gũkombora mwena ũyũ atarĩirie ũrĩa ahũndũkire na mũciĩ kuma wĩra-inĩ mũthĩ wa kiumia rũcinĩ na gũkora mũratawe akomete ũrĩrĩ-inĩ. Mimi nilitoka tu job, shift yangu ni 24 hours. Sasa mimi kutoka job, we only have 1k. So tunatumianga hiyo spare key. Kukuja napata padlock tumefungwa vizuri, key imeachwa hapo vile tunaachanga. So mimi hata nikifungua I didn't expect to find somebody kwa nyumba. Nilikuwa najua ametoka. Jua kwa nyumba hajifungiangi. So mimi kuingia ndo napata amelala na amejifunika tu fiti. But ilikuwa weird. Ende thutha wa kũgeria gwĩta Ann na ũrĩa ũtamwĩtĩkaga nĩrĩo atuire itua rĩa kũmũhumbũria na agĩtũngwo nĩ kĩmako amu mwĩrĩ wake wahumbĩrĩtwo na tauro njihũgie nĩ thakame, na thutha ũcio magĩta maabitha a borithi arĩa makũranire Ann athecetwo na kahiũ thithi. Nikamfunguanisha nikimwambia msichana analala vizuri, napata she's naked na amefungwa na towels kwa uso na zimejaa damu, pillowcase imejaa damu. On Sunday nilipigiwa simu, huyu ndo alinikolu beshte yangu
akaniambia ni kama amepata mwari wetu, ni kama amemada kwa nyumba, alikuwa amefunganisha matawel. Lucy akiuga kuri na uhotekeku ngero iyo na iria marekwa yatabanirio ni mwendwa wa Ann na uria ni afitha wa ruhonge rwa borithi rwa GSU kuma kambini ya Embakasi yaumanire na ngarari cia kiwendo. Akaniambia ati alikuwa anampiga makofi nini. Sasa tulichukulia ile, can you stop dating that person? I don't know how they were handling their quarrels ama their fights, but walikuwa tuna issues. Issues kama moja ni kupasuliwa simu mara 3 in 1 month. Chali yake anampasulia simu. Ni ngero ikomithitio ni muingi mwena uyu makienda uthuthuria baranginyo gutabanio o ginyagia kihoto gikorwo gikionekana. You can run out of responsibilities but killing is not an option. Na huyo mwanamume akipatikana asishikwe tu, naye pia na uchungu wa kupoteza msichana. Handu-ini ha Inoro FM kuma Kayole Embakasi ya gatagati guku muci wa Nairobi, nie njitagwo Sam Njuguna. Tuthie mwena wa Molo kuria ameba a mugunda wa ethari ngui wa Managu uria uri wodini ya Turi ni moritie thirikari kwambika utwiria magikuwa kuri na gikundi kimwe kia ameba mugunda ucio aria marenda kwigwatira eka 4 ciaguo uria ni wa muingi kia hinya. Ameba cio maugite mugunda ucio watigirwo uri wa ukuria na waki wa tabarira cia muingi indi riu makaugororete gwitahirwo. Riu makihitete kwaga gwitikiria mundu wothe kuingira mugunda-ini ucio toria Joel Kimani wa Njuguna aratariria. Ameba a mugunda uyu wa Managu maumirite na gukumithia jama iria maugite ifangitwo ni amwe a ameba a mugunda uyu ya kwigwatira gicunji kia eka 4 kia mugunda wa muingi, na ni ugite na thina tondu hena mundu urenda kunyakua na nitugeretie uria wothe tungihota, na riu turerwo tuthie twike search, na riu turona hena uritu tondu former chairman niwe wi thiini hau niwe uhiskite na uhoro ucio. He mundu atonyire hau mugunda-ini ucio eciragia gututunya mugunda ucio na gutire mwa IDP aheirwo mugunda eka 4, ithuothe tuhetwo eka 2 na kuota. Na rira turendira gukinyira kihoto gitu kia mugunda ucio ri kuratwikire ni kuri mundu wi thiini wa mugunda ucio, undu uria tutoye tondu cifu aratwirire ni guoko kunene, tutiramenya kana ni guoko kunene gwa thirikari kurenda gututunya mugunda itu wa IDP kana kurathi atia. Matariirie makoretwo makiamukira mikana kuma kuri aria merikanite kwigwatira gicunji giki, makiuga matigwitikira mugunda ucio ukorwo ukioywo ni andu aria maugite ni marakurikana wega. Ona ni ukuraritwo macabini maroka riu twina guoya na twageria kwaria tukenderio guoya tukeragwo ati uria kwageria horo wa mugunda ucio either gikuo kana njera. Riu ithui ni tugite na guoya ndita chairman ndi umwe na ngaigua ndina guoya ona riria ndi gwakwa uguo. Sasa hiyo kitu inatutisha sana, na tungeomba serikali ina uwezo, hakuna vitu haina, ina uwezo ya kutambua ile shamba ikiwa serikali, kwa sababu sisi hapa IDP tulikuwa tunapewa eka 2 na kuota. Twina guoya ni tondu ona mundu angioka auge mugunda ni wake ri ndie na irwo ona rimwe ringi rugamira haha jikarite. Moritie thirikari kuhetukira ministry ya migunda kuingirira na gutwithania ngucanio iria iriho, makienda aria megwateire mugunda ucio kurutururwo na gutashukirio makinya mahiu ma kiwatho. Ingienda thirikari itwikire undu wa naihenya tuone taito, na tukaamba mtu wa 57 akikuja tupige nduru. Sasa nduru tumepiga, wakuja watuangalilie wa 57 ni nani na wamtambulishe kwetu ili tujue ni mmoja wetu. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru, ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Mohoro kimurutio tugikurehera maria tukuhongeire kuma kaunti-ini citu. Riu ni tuhungure Kajiado County tuigue ni mariku meyumiritie. Aikari a Bisil kaunti-ini ya Kajiado ni makomithitie njuragano ya mwanake umwe wa ukuru wa gatagati-ini uria urerikana arathecangirwo na kahiu ni muiritu thutha wa ngurutano ya wendo. Riu aikari marenda kihoto kia mwanake uyu kurumirirwo na mwikuirwo atacukirio makinya mahiu ma watho.
Nilikuja kwa mwisho saa 7:46, kakuja nikaambiwa kuna kijana amedungwa hapa kisu. Kwa hiyo harakati tukaamuka, tukaweza kufanikiwa kushika mama wawili, tukaweza kuwashika mpaka polisi wakakuja. Sasa tukajaribu kuangalia huyu marehemu tumpeleke hospitali, tayari amekufa. Kwa hivyo tumesinika sana na hatutaki tena mambo kama hii itendeke kwa hii tauni yetu. Mimi naitwa John, msea kijiji naitwa Lenkaya. Kijiji yangu ni Ngusero Township. Saa 8 usiku atiko hii kijana ameuliwa, kijana ule Mohu, na ni kijana mdogo kabisa. Yeye alikuwa anapigana na mwanamke, ile kitu ambayo imeendelea akakuja akauliwa hapa kabarabara. Ndeto Kimurutio kuma kaunti-ini ya Kajiado getwo Wacuka wakiarie. Riu ni tuigire Kiambu County twiro ria gutari. Atwarithia a nduthi tauni-ini ya Thika nĩ makomithitie kĩama kĩa matatũ gũkũ bũrũri-inĩ kumana na gũkorwo magĩthagania mũrũrũngano wa kũmenereria atwarithia a nduthi, makiuga ona maita maingĩ matereba a matatũ nĩo makoragwo na mahĩtia. Nĩingĩra andũ kana anene amwe methe njĩra ĩngĩ ya gũcobu mathĩna macio, nĩ tondũ kũhinga bara ti kuga atĩ nĩ macobu mathĩna, nĩ tondũ barabara nĩ cirĩ atũmĩri aingĩ to wa matatũ, kwĩna ngari cia thukuru, kwĩna andũ mena ngari ciao private, mũndũ ona ũtarĩ waingĩra matatũ. Rĩu makĩenda watho wa barabara kũrũmagĩrĩrwo nĩ arĩa othe marahũthĩra barabara nĩgetha kweheria kĩhĩngĩca kĩrĩa gĩkoragwo ho. Tarĩu mũndũ wa ngari nĩ ũka na ngũthe, no thutha wa thigari gũka ũkuona totoro hara tũrĩ erĩ, mũndũ wa nduthi na mũndũ wa ngari yake, no ngari ĩkuma niĩ ndigwo hau. Ona thaa icio ũngĩthiĩ hana borithi nduthi iria cikũra nĩ nyingĩ mũno cihingĩrĩirio kũndũ kũrĩa. Ũrakora hĩndĩ ĩngĩ mũndũ ũngĩ nĩ akũgũtha, mũndũ ũcio nĩ mũrĩu, mũndũ ũcio wĩna mbeca, wamwĩra mwarĩ ndĩrenda kuona mbeca wĩ kĩndũ. Ici nĩ Ndeto Kimurutio, Inooro FM Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngĩngĩ. Murang'a County metumi ndigi magũrũ nĩ irĩkũ ciĩyumĩrĩtie kwanyu? Ona thengia wa thirikari nene gũtĩtĩrithia atĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa arutwo arĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩingĩra grade ya 10 nĩ marĩkĩtie kũingĩra, mũingĩ matũũra-inĩ wĩna mawoni ngũrani. Ego makiuga ni 92%, niĩ no ndegane nayo ti 92%, tondũ tarĩu gwakwa itũũra-inĩ ndiagĩte ciana 3-4, angĩkorwo nĩ harĩa ndĩ niĩ itũũra rĩrĩa ndĩ hena ciana 3-4-rĩ, ĩ bũrũri ũkĩrĩ wothe rĩ, ithuĩ gakĩona kwĩna ciana nyingĩ citakĩrĩ thukuru. Na gũkĩrĩ ũguo mahinda kwa mahinda rĩtana rĩthiĩte na mbere na gũikio rĩa mathomo na makĩria mũno ma mũthingi na ma secondary gũkorwo matarĩ marĩhi nĩguo kũhotithia ciana ciothe cia itonga na thĩni gũkorwo igĩthoma. Kama hizi zingewekwa pamoja zikuwe fund moja, nafikiri with all honesty na truthfulness kwamba hata masomo katika nchi yetu yangekuwa ni bure. Inooro FM Ndeto Kimurutio kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Rĩu reke tũmenye ũrĩa gũikaire Uasin Gishu County. Atwarithia a pikipiki kuma kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ morĩtie thirikari gũthiĩ na mbere gũthomithia atwarithia angĩ a pikipiki bata wa kwĩyũnga na ikundi. Nĩyo ya kũregister na SACCO, ona gũtuĩka bado thirikari ndĩrasupport SACCO na njĩra ĩngĩ, ũgakora ithuĩ tũkĩrĩha stickers na SACCO, ũgakora harĩ andũ angĩ thirikari cia kaunti ciroya sticker itekũgerera SACCO-inĩ. Ũguo ithuĩ kĩrĩa tũngĩ support ni SACCO, of which thirikari ndĩrekĩrara mkazo SACCO ĩrĩkũ SACCO ici. Iko haja sababu ukiona kama sahihi mtu yote anachukua boda, hujui ni kilani sahihi, unaona boda sasa linaua. Inafaa kuzingatia wajua watu gani wako kwa stage, wagani yuko kwa stage. Atwarithia aya marĩtie oro rĩrĩ honge cia ũgitĩri kaunti-inĩ ya Uasin Gishu ciugĩte atĩ nĩ cikũgĩa na mũcemanio na atwarithia a pikipiki nĩguo mone ũrĩa mangĩrutithania wĩra. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Murugi. Macio nĩ mũtugo kũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro Kimurutio kaunti-inĩ citũ. Na tugacokia ngatho muno makiria kuri andĩki a mohoro nĩ ũndũ wa gũtũceria matũũra-inĩ ngũrani na gũtũmenyithia marĩa mangĩ magĩtinda makĩhanĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu thaa ĩmwe ĩrũgĩtie ndagĩka 24 na nĩ Jumanne ĩno ya tarĩki 3 mweri ũmwe wa February, na ngakĩoya mweke gũkũnyita ũgeni tabarĩra-inĩ ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Na ũrĩ mũthenya wa Tuesday hatarĩ nganja tũkoragwo kaingĩ tũkĩrongoreria ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, na noguo tũgũkĩrongoreria hwainĩ wa ũmũthĩ
o tiga atä tå rarongoreria ndeto ä kieha, ndeto iramakirie bũrũri kiumia gĩthiru thutha wa ũhoro gũkĩhithũka atĩ thengia ya thirikari kwĩranĩra atĩ rũhonge rwa SHIF rũrĩa rũkĩramataga mũtaratara ũgima wa mwĩrĩ wa SHA nĩ rũgũkorwo rũmũrĩkĩtwo na kũgathĩkwo mĩtaratara ya gũtigĩrĩra atĩ gũtigacoka gũkorwo na kũra kwa mbeca kana ũitangi wa mbeca, bũrũri no ũtete mbia. Tũrahithũrĩrio atĩ a Kenya nĩ morirwo nĩ ciringi birioni ĩngĩ na ĩngĩ, birioni 11 thĩinĩ wa mĩeri 6 tu kũhĩtũkĩra ungumania rũhonge-inĩ rũu rwa SHA. Na nĩ ũhoro ministry ĩtanagĩkana nĩ amu rĩrĩa minister Aden Duale akĩrĩ kĩgomano kĩa mbunge mwena wa Naivasha nĩ akorirwo agĩkiuga nĩma rũhonge rũu nĩ rũrateire mbeca icio, na agĩgĩtetera mũno akiuga atĩ nĩ ũhoro makĩmũrĩkĩte na makahithũria, na nĩ kumana na gũkorwo atĩ mathibitarĩ makoretwo magĩtia mbeca cia motungata mataheanĩte. Gũgatuĩka kũrĩ na mandagĩtarĩ makoretwo makĩendekithia okorwo nĩ ta atumia mathi kũheo ciana, andũ ha mũtumia akĩrekwo ambe aheo mweke wa kũheo mwana na njĩra ĩrĩa tũkiugaga nĩ nomo, agathingĩrĩrio agagĩthiĩ njĩra ya gũthĩnjwo, na amuona makandĩkithia nĩ mathĩnjĩte andũ na matithĩnjĩte. Rĩu nĩ kũringana na minister Aden Duale agĩgĩtetera thirikari. Na rĩrĩ ti rĩa mbere rũhonge rũrũ rũramũrĩkwo nĩ ũndũ wa ungumania wa mbeca. Ririkana ti rũhonge rũikarĩte mũno, na nĩ gwagĩtuĩkire rĩrĩa mũbango ũyũ warugũririo wa SHA, hena mũtambo watuĩkire atĩ ũrahũthĩra ciringi birioni 104, na mũtambo ũyũ warĩ wa gũtigĩrĩra atĩ SHA ndĩgũkorwo na mahoro kana mathenya ta marĩa marĩ thĩinĩ wa mũbango wa NHIF na marĩa matũmaga mbeca cia mũingĩ ciũrĩre kana ciũre kana ikamwo. Gũgĩtuĩka mbeca ici ciahũthĩkire nĩguo gũtigĩrĩra marima mothe nĩ mathinge na mũtaratara wa SHA ndũgũkorwo na ungumania. No rĩu ona tũtathiĩte mũno tũkagũmĩrwo nĩ ndeto cia ungumania thutha wa ũngĩ. Ririkana ndeto ici tũracigure ta wiki ĩmwe thiru, no nĩ ũkũririkana mwaka mũthiru kĩndũ mweri-inĩ wa kenda nĩ kwahithũririo ungumania ũngĩ, na o minister wa ũgima wa mwĩrĩ gwĩtwo Duale akĩanĩrĩra na agĩtwĩra atĩ nĩ kwahingwo mathibitarĩ makĩria ma 1,000, agĩtwĩra kũrĩ mandagĩtarĩ matunyũkithĩtio marũa ma ũruti wa wĩra, na ona wa bata makĩria agĩtwĩra fairo 1,000 nĩ irĩkĩtie kũneanwo kũrĩ maobitha DCI nĩ ũndũ wa gũgĩthuthuria makĩria. In fact nĩ ngũririkana thĩinĩ wa gĩikaro kĩu gĩkinyĩtio nginya nĩ maobitha nene rũhonge-inĩ rwa DCI magĩgĩka ndiye kũhũthĩra kiugo kĩrĩa ngwendaga, no tũkĩona nginya makĩneo fairo icio ciagĩtuĩkaga 1,000, no tũkĩrĩgia hĩndĩ ĩyo ona tũtaiguĩte marĩa maumĩrire hĩndĩ ĩyo. Tũraigua ningĩ ungumania wa ciringi birioni 11, na nĩ ũhoro ũbatiĩ gũtũgia ona gũtũrakaria twĩta a Kenya arĩa tũrarengwo mbeca nyingĩ mũno harĩ marĩhi maya ma ũrigitani, either wĩ mwandĩke kana wĩ mwandĩkwo. Na thirikari nĩ ĩkoretwo mũno ĩgĩtĩĩra mũtambo ũyũ wa SHA, agĩkorwo ngwĩciria he ũndũ thirikari ĩno ĩtĩagĩra nĩ tabarĩra ĩno ya ũgima wa mwĩrĩ, na nĩ merĩga gũtwĩra gũkinyĩrĩria rĩu a Kenya macũnĩirie mirioni 30 nĩ marĩkĩtie kwĩyandĩkithia, na nĩ mũtambo ona a Kenya marĩ na mwĩhoko mũno kũringana na ũrĩa thirikari ya ũhũragĩra ndebe, nĩ amu nĩ monete rĩu mathĩna mao megiĩ ũgima wa mwĩrĩ na gwetha ũrigiti nĩ makinya mũthia, na wathiĩ thibitarĩ nĩ ũgũtungatwo, ũheo motungata marĩa mothe ũrabatara, ũheo ndawa na njĩra ũtegũkĩhinyĩrĩrĩka. No rĩu nĩ ndeto ĩkĩonekete ta ĩrathiĩ ũguo ĩgate mwerekera, na ngwĩciria nĩ ihinda rĩega ĩkorwo ĩkĩmũrĩkwo na njĩra njega, tondũ bũrũri ũngĩtuĩka nĩ warwara
reke njuge gutiri undu ungihotekeka guthie na mbere na Singapore tutingihota gukinya uguo hwaini wa umuthi ni ndeto ndirenda twariririe na tumimurike na njira ya kinyira nigetha anyiti itemi othe o mundu akimenya itemi riake gutigirira ati uhoro no wakinyanira kana ni mwena wa thirikari kana ni mwena wa mathibitari macio maratuika na mathibitari kiumbe maratuika nimo marakuithio murigo muno magatuika nio mena katero icio cia gugitia besha citaheanite utungata no ndeto ino wa mirora muno ukamenya ni karurenda kaumite o haha thi gakamba toguo nginya iguru na mwisho mukenya niwe ugitigitwa gicaya toria waituika besha icio ni ciurite na ria muingi wathie thibitari ni ukuro gutiri dawa indu gukiona ithabu ritiraingirana hwaini wa umuthi ni tukuigua kuma kuri a Kenya tumenye uria mubango uyu ukoretwo ukimatwarithia na no tukuigua kuma kuri mubunge na nigetha tukimenye hihi uhoro uyu marawoya na njira iriku na kana mari ta nyumba ya iciriro mari na itemi riothe nigetha gutigirira mutaratara uyu ni warungwo na a Kenya ni mathie na mbere na kwamukira utungata uria wagiriire wogima wa mwiri na mbeca iria mararengwo oro mweri kana iria mundu arihaga mwaka mugima angikorwo nduri mwandike ni ciatumika na njira iria yagiriire. Utauku haya na tukiigua kuma kuri ageni aitu hwaini wa umuthi ni nyenda kwamba gukuhe kamweke tukaigua woni waku we wita murihi wa SHA wita uria uthia kwamukira utungata thiini wa thibitari ona we wina itemi nene muno hari ndeto ino. Macharia wa murithi kuma Kirinyaga arauga atiriri SHA iko na ufisadi mwingi hadi ina deduct 600 shillings kwa M-Pesa kwenye line ulisajili SHA nayo kama hujalipia. Haya auntie, mimi nililipia SHA 23rd of January this month nikalipa a whole year but inasema iko active till next month 9th. Now I'm wondering how na nimelipa mwaka. It is confusing to be honest. Ucio ni Jane Wawili kuma Limuru Maguo. Ndahĩtũkĩirio ndĩhage ciringi 300 o mweri no ndathiĩ kũrĩha cia mwaka ciringi 3,000 na 600 ngerwo ndĩhe ciringi 7,000 na 920 kana ndĩhage pole pole na ndamahũrĩra thimũ ya 147 maticokagia. Maya nĩ mateta kuma kũrĩ a Kenya megiĩ mũtambo ũyũ na ndĩrehoka andũ arĩa concerned nĩ marathikĩrĩria na nigetha makorwo makirunga maundu macio na mateta ta maya ma mundu gwitwa na njira ritwa riake ni ndimonangite kuma kuri muingi wathie kuri mbeca iria utarirwo o mweri wathie kuri cia mwaka ugakora ni ciongerereka. Haya guku arwaru aria matari na SHA maretio mbeca guku ni Kandara maretio mbeca cash na kungi mitambo ya SHA ikaga kuruta wira. Ucio ni Felix Kiarie kuma Gakui. Ungumania warehirwo nginya mathibitari ni andu niguo magirwo ni mirimo ni John Muthoga wa Kiamatheri. Nake mundu gwitwo Mwangi wa Kiarutara studio arauga we arakarite arauga ni kiuga SHA ithire biu tondu ndionaga umithio wayo ni tucokerio ni NHIF. Haya ucio ni woni wa mundu wa kuria Kiarutara. SHA ndithiaga wega kundu guothe ucio nake ni Kimani kuma Kawendo. Akenya no kaya marakaya ni undu wa thie mathibitari ndawa gutie na mbeca no kungumira ungumi ucio nake ni Mark Mwangi from Mikuyu ya Njora. Thirikari ni batie gwika uthuthuria na ithitange aria maugumitie mbeca cia SHA ni Ngatho Kariuki Mucubi wa Gathambi. Haya na maoni mangi maingi muno utumite ndire Kenya be nginyie hau riu ri jitikiria twambe tunyitanire na mubunge wa kuria Mukuru-ini egwitwo John Kagucia na nigetha atumenyithie hihi woni wake ona muno akiaria ta umwe wa andu aria magithondekaga watho kuria bunge
igie ndeto ino tiria mbere turaigua horo wa ungumania thiini wa SHA ni tuonire nginya fairo ikineano kwa DCI ni tuiguite mathibitari matunyukithitio marua madagitari makarugamio wira no tutire turaigua ikinya kinyaniru ririkitie gutacukio riu ningi ucio ni ungumania ungi twaigua riu tugucoka turore nako ke tunyitanire na mwandiki witu kuria mwena wa Rware Theuri wa Mbogo na nigetha tunyitithanie na Mheshimiwa Kagucia tuigue woni wake ndeto-ini ino. Karibu sana Theuri. Muthenya wa muthi ndina gikaro na mubunge wa mukuru-ini wa Kiri John Kagucia tukimurika uhoro igie ngukumio iria egomeira ruhonge rwa urigitani rwa SHA na makiria thutha wa minister kuga kuna makiria mashiringi bilioni 11 itangihota gutaririka kuria cire na tugithi na mbere tukiingira thiini wa dereti riboti ino ya kwirikana kuri na shiringi bilioni 11 uramiyukirie na njere SHA diary system ya kuruta wira na ndware arageria gwetherera gitumi gya kuiguithia a Kenya kira kiratuma mage kurifandi mbeca thiini wa mathibitari na uti undu go succeed ni kira kirabatarania ni thirikari icirie ringi uhoro uyu wa SHA mamieherie na meherie system iyo macokie wira wa urigitani kuri marigitari na make sure ati system iria iho ni kuhota kugitira wici hihi system ino ndware arauga ati ni irairwo bilioni 11 thiini wa mieri 6 ri uguo ni kumaanisha ati oro mweri system ino ya SHA irateaga bilioni 2 wa mbere ndware ndaratuonia ati ni rugamitio gute mbeca icio no irate guthii na mbere wa keri ti ndware uramenyirio uhoro uyu ni auditor general arutirio uhoro ucio wa gatatu ndware augire mekuruta ciringi 104 billion nigetha magiriririe mbeca kuraga uria ciuraga hindi ya NHIF no riu thaa ici ndware aracoka kuriwa gatwira ati ona agithiaga na mbere na kuriha 104 billion thiini wa system ya SHA bado oro mweri ni turaruzi bilioni 2 cia mbeca thiini wa system oroyo ya SHA bas uragithi na mbere na kuriha niki ndware 104 billion ici murariha. Minister Eden Duale uri ni minister wa ugima wa mwiri ni akorirwo akiuga ati ni aneanire fairo makiria ya 1,000 kuri ruhonge rwa uthuthuri rwa DCI o mwaka muhetuku mweri wa kenda na nginyagia thaa ici gutiri undu wikikite kana uthuthuri urabatara gwikwo ni uria munene wa SHA gathibitari karia ari nako mbere-ini karia we atongoragia mbere-ini gakoretwo gakiheo makiria milioni 66 hari mweri umwe na magacoka makauga ati ni acenjetie ritwa riake ati ni acenjetie ruti director wa gathibitari kau no ni turenda kumenya ona acenjia directorship ri gathibitari kau ri na githii bado ndekire thibitari yake kana yake ingikorwo ikiheo mbeca nyingi atia gukira thibitari nene iri rathondeka arutwo aingi ni urona ta thirikari ihariirie gukorwo ikiruna cartels kana aria makoragwo thiini wa ministry no na aria makoretwo makiungumia mbeca cia ruhonge ruru na nirona ta aria andu anini mari thiini wa ruhonge ruru marakorwo makiungumia mbeca kana ni system yothe ya ruhonge ruru ikigumirwo ni ngukumio Duale arenda gutwira ati aranengerire DCI fairo 1,000 nigetha mathii magathuthurie kana atumia ni mathenjirwo kwagiriria mathenjwo kana mage guthie gutindika mwana Duale ara expect athuria ya DCI mathii maka investigate atumia aya na njire hana atia nigetha bamenye kana mutumia ucio agirwo kuheo mwana kawaida kana agigukorwo akiheo mwana na guthenjwo turia kiu ni kiuria ingira Duale atucokerie nigetha twire maumirira make ma uthuthuria uyu ri areciria megukorwo mahana atia na jano imwe ona Duale onake nioi gutire uthuthuria ono mwe tureterera urehe maumirira ati DCI athiete guthuthuria mutumia kana arage gukuheo mwana akipush kana arage guthi guthinjwo kerekereria tabarira ya utauku ni tuigite kuri na thibitari ikoretwe kinyiriria atumia aria marathi guteithika kana kuherwo ciana mathibitari-ini kana magithie kugerera mubango uria wa CS kana wa guthinjwo nigetha hihi mbeca icio iria mathibitari makionaga ikorwo ikiongerereka ta mbunge kuri na watho ubatie gukorwo ukigitira murwaru kana mundu uria wathie thibitari takorwo Duale ni arenda uthuthuria uyu wikwo na njira ya ma agitwarite fairo icio KMPDU tondu acio nio mena ujuzi na acio nio ma professionals acio nio marigitari na nio maregulataga profession ino ya urigitari kou acio ni megukorwo mena ujuzi wa kumenya no DCI ri aranengirwo fairo cia atumia aria mathenjirwo agikia ate nacio no guteanga mahinda ni turerwo nigetha mahinda makorwo mahituka
for sure akorwo ndware nĩ arenda ũthuthuria wĩkwo nĩ atware KMPDU, otherwise DCI nĩ matwarwo mathi magathuthuria. Thengi muno ucio nĩ mũmbunge wa mũkũrũ-inĩ wa Kiri John Kagucia mũthenya wa ũmũthĩ tukĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ ngukumio thĩinĩ wa rũhonge rwa SHA na kuma gũ kaunti ya Nyĩrĩ ngĩcokia Mwaro Fidelis mwena waku njĩtagwo Theuri wa Mbogo. Asante, nĩ ngatho mũno Theuri wa Mbogo mwĩna mwecimu wa Kagucia na atwĩra ndaratanya manene kuma ũthuthuria ũcio Minister Duale agĩtwĩrire ũratabanio nĩ ministry na tukĩrĩ haha no tũgũgĩeterera tũkĩone marĩa megũkorwo makĩyumĩria. Stephen Theuri kuma Kĩanũ arauga atĩrĩrĩ thirikari ĩno nĩ ĩthingate ũgima wa mwĩrĩ o ta ũrĩa mekĩrĩire gwĩtia magoti. Nake Wainaina kuma Kĩambu Ting'ang'a akauga atĩrĩrĩ mũndũ wothe anyitwo aiyĩte mbeca cia Akenya makohwo na magatahwo. Thengio mũno mũndũ gwĩtwo Mũthũi Wainaina na nĩ ngatho nĩ ndũmĩrĩri ciaku no thiĩte na mbere na gũciamũkĩra. Rĩu rĩ njĩtĩkĩrie tũhiũke kũrĩa kaunti ya Kĩrĩnyaga tũigue kuma kũrĩ mũingĩ nĩ amu nĩo magĩcangaga acio na Akenya arĩa angĩ othe nĩo tũkĩrutaga mbeca ici cia SHA icio tũraigua icokete kungumio na nĩ njũĩ nao matikĩagĩte kamũhwa. Johnson Mũrĩithi mwaro nĩ waku. Ndĩrakũnyita na njĩra ĩrĩa Fidelis Wanga kuma studio mwena wa Nairobi na o toguo akorwo gĩtaria mũthenya wa mũtu ũkorwo tũkereria ciĩgiĩ SHA thutha wa minister wa Health kuga kana gwĩtĩkĩra atĩ makĩria ciringi birioni 11 nĩ ciyĩtwo. Thĩna ageni reke makorwo makĩnjĩra kana mũmarĩ makorwo thibitarĩ na ũrĩa marĩ mabea ũtungata. Nĩũrĩte gũ thibitarĩ nĩ njĩrĩga amarĩtwo nĩ Njogu wa Njeru na SHA kwaria ũhoro wa ma ona ũngĩthiĩ thibitarĩ ona nĩ kũbingwa irabingwa tondũ wathiĩ thibitarĩ private city level 3 tondũ nĩkuo tũgĩthiaga nĩkuo kwĩ bakuhĩ na ithuĩ ũkoragwo gũtĩ wĩra ũrerwo ũrĩbe cash tondũ SHA ĩtĩmarĩbaga mbeca na ĩtĩmabeaga mbeca ingĩ mateithia koguo bakwa SHA ndĩruta wĩra ũrĩa ĩbatiĩ. Ũrĩ wa thibitarĩ na rĩu ũrĩ wa ũtungata? Hamarĩtwo to mũrĩ mũrĩithi na niĩ SHA ndĩ mũrĩru mũkũrũ wakwa mathi na akĩnjĩra akinya kũu erirwo no nginya mbere athondeketwo ambe arĩbe SHA no ũndũ ũrĩa wamakirie anjĩrire finally no etirio mbia koguo no ũrigwe SHA ona tondũ mbia icio ciothe maronganirie ithateithia andũ atĩa. Kwĩna riboti atĩ makĩria ciringi birioni 11 nĩ ciũrĩte. Wĩna mwĩboko na insurance ĩno? Kwa marĩtwa njĩtagwo Mwecimu wa Njogu niĩ ndirĩ na mwĩboko na SHA ona banini tondũ thirikari ĩno ĩgĩũka yatwĩra nĩ thirikari ya thĩni mama mboga bonda no rĩu yatuĩkire ya itonga ĩtikoragwo na bata na thĩni kũra kwa birioni 10 na kĩndũ nĩ kuonania ĩno nĩ a failed government nĩ nemene wĩra piũ. Nĩ ciũrĩte birioni 10 mũngiuga atĩa? Mũrĩithi wa marĩtwa njĩtagwo Kanjũra John Mũnene niĩ SHA is a scam tondũ ta rĩu wakorwo wĩna ũthiĩte thibitarĩ ũkorwo na mbirũ ya 100,000 SHA no ĩkũrĩbĩire 10,000 koguo kaba tũcokerie ũrĩa arĩ atene NHIF tondũ yo nĩ yatũteithagia. Thirikari nĩ ĩkoretwo na nĩ tũrona ũrĩa ũici wĩna SHA koguo nĩ kuonania rĩrĩa mbeca ciambĩrĩirie cia SHA kũrĩbwo na e-citizen ithiaga kwa mũndũ wa account no itĩteithagia mũrwaru. Kuma twanjirie kwatho kuma bingo ya Kenyatta Kibaki Moi na Uhuru gũtĩ thirikari tũrĩ twathura ya bure netareciria mwana wa inji wa kawaida tiga no kanwa na PR teno twathurire tondu tene bingo ya thirikari icio cingĩ thibitarĩ wathiaga ũgakora ina ndawa motungata mothe mekuo no ino nginya wathio na una saa icio mundu arerwo akagũre ndawa nja. Una confidence atĩ Mũrĩithi SHA nĩkĩo ndĩrakwĩra is a scam ĩtirabata kũgitĩra atumia tondũ nĩ tũrarĩ na Linda Mama ũmũthĩ Linda Mama nĩ yathirire koguo no gĩtwara mũtumia akagĩe mwana mũndũ arathiĩ na cash akorwo nĩ operation mũndũ ararĩba kuma 30,000 nĩgetha mũtumia ũcio atwarwo theater koguo thirikari ĩno ndĩreciria Wanjikũ ndĩreciria mwana inji wa kawaida. Ũngĩenda thirikari ĩkorwo ĩgĩkata nĩgetha ĩkorwo ĩkĩgitĩra ũrĩa akorwo agĩthiĩ thibitarĩ arigitani kana thibitarĩ ĩngĩkorwo igĩtia mbeca kana arigitani arĩa marangĩkorwo magĩtia mbeca ũngĩenda thirikari ĩkorwo ĩkĩgitĩra mwanake atĩa? Mbere thirikari ũrĩa ingĩenda ĩke nĩ yambe icokie mũtaratara ũrĩa warĩ kuo tene wa NHIF tondũ nĩ warĩ mwega tondũ ona matwĩra nĩ ũkwaiagwa
Woici ũcio ithuĩ tũtiarĩ tũĩ tondũ twathiĩ thibitarĩ nĩ twathondekagwo, koguo ũrĩa ciaiyagwo ithuĩ tũtiũĩ na ũndũ ũcio ithuĩ ũtĩa affectaga ta mwananchi. Koguo nĩ ĩcokie maũndũ mĩtaratara ĩrĩa yarĩ kuo ya NHIF tondũ nĩyo tuonaga tũgĩteithĩka. Ũngĩenda mandagĩtarĩ mekwo atĩa kana arĩa marakorwo magĩthĩnia arigitani marĩ thibitarĩ? Niĩ ndĩngĩenda korwo thirikari no ĩhote kuongerera mĩcara cia arigitani, namo arigitani arĩa mekuo mambe mamenye atĩrĩrĩ, ũrĩa mũndũ mũrwaru okaga no ta brother yake kana mũciari wake makorwo makimarigita na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na namo atongoria arĩa manyitagĩra ta mathibitarĩ macio marorage nginya usafi, tondũ ona kũndũ kũu kũmwe wakinya wĩragwo nginya ũgũre gloves, ũgũre indo iria common cia thĩinĩ thibitarĩ. Okay, asante. Second ikomi, ũngĩenda arigitani arĩa mangĩkorwo magĩthĩnia arĩa marĩ thibitarĩ mekwata? Ningĩenda arigitani mambe maroro tondũ namo nĩ mabũtithirio mũno. Maroro gũcoke angorwo ta Kenyatta gũtĩ nginya irio. Atĩ nĩ thibitarĩ ya thirikari tũrerwa nyota ngandũ na andũ atĩ watwara mũndũ ũkamũtwaragĩra irio. Okay, ũngĩenda mekwata? Mũrĩithi no twende thirikari ĩtige tokenism, ĩtĩkĩre kũrora ndagĩtarĩ ĩmũrĩhe mũcara mwega na nĩguo ndagĩtarĩ nake abote kũthondeka Wanjikũ. Asante, no akaigua Fidelis Wang'acio na ikari ya kaunti ya Kirinyaga. Mũcokeria mwana gũthika studio kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Asante, na nĩ twamaigua mũndũ gwĩtwo Mũrĩithi na no twakĩigua woni wothe watũmwo, na tondũ nĩ njũĩ arĩa makĩrĩ na itemi ndeto-inĩ ĩno no mathikagĩrĩria nĩ maigua makaya na harĩa mũingĩ ũrahinyĩrĩrĩka, na mwĩhoko witũ nĩ atĩ nĩ megũthiĩ makĩrũngaga kũrĩa kũhĩngĩcanĩte, na nĩgetha itanya rĩa ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ mũndũ wothe na njĩra ya raithi ũrĩa ũĩkaine ta UHC no ũkorwo ũgĩkinyanĩra. Ngũcokerie ngatho we wothe wanyitanĩra naniĩ hwainĩ wa ũmũthĩ, ngatho ingĩ kũrĩ andĩki aitũ a mohoro, Mũrĩithi Theuri ona Gĩthui kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia. Ndũkĩgĩe na mahinda mega, njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya Ũtaũku.